Theophilustv, Murata wa Ngai. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega, we ũthamakaga ũtũũro-inĩ witũ, we ũthamakaga ruo-inĩ rwitũ, we ũthamakaga hunyo-inĩ witũ, we ũthamakaga gĩko-inĩ gitũ, we ũthamakaga ũhũthũ-inĩ witũ. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega. Wathamakire rũmena-inĩ rwa Daudi, wathamakire rũthũũro-inĩ rwa Daudi, wathamakire kũnyararo-inĩ kwa Daudi, no ndwagire kũmũruta rũũru, ndwagire kũmũruta gĩcegũ, ndwagire kũmũtigithũkania na mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũkũnduta rũũru-inĩ, na nĩ ngũririkana nĩwe wathanĩte nyume rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta athuri aya rũũru-inĩ, na nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Nĩ ũkũruta atumia aya rũũru-inĩ, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩwe wathanĩte moime rũũru-inĩ. Ũkũmamũra mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũkũmamũra mũthenya barigici, ũkũmatheria no mathakarie mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe ikĩonagĩra. Ũgũthakaria mũthenya barigici, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩonagĩra. Wĩra waku ũkũũthakaria mũthenya barigici, thũ ciothe irĩ ho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega, Roho waku Mũtheru wagĩire na Daudi thutha wa gũitĩrĩrio maguta. Roho waku Mũtheru ndoimire thĩinĩ wa Daudi, watwaranire na Daudi tondũ nĩwe wamwamũrĩte. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki wa thamaki, andũ aya manyararĩkĩte mũno, andũ aya mamenekete mũno, marute rũmena-inĩ rũrũ, marute rũthũũro-inĩ rũrũ, marute ruo-inĩ rũrũ. Aya angĩ mũthamaki wa thamaki, gũkĩaga makarigwo megũikara atĩa, gũkĩaga makarigwo megũtinda atĩa. Angĩ maiguaga ta mangĩruta muoyo. Ndũkareke andũ aya meyũrage, ndũkareke andũ aya merute muoyo. Jehova ndamatigithũkania na roho wa kwĩyũraga, ndamatigithũkania na roho wa ikuũ, nĩgetha thũ imenye kwĩ Ngai ũthakaragia mũtũũrĩre wa mũndũ, kwĩ Ngai ũthakaragia mũikarĩre wa mũndũ, mũikarĩre wa mũndũ ũthakaragio nĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa we wetĩkĩrire gũthakaria ũtũũro wa Daudi, no kĩmũingĩria ũthamaki-inĩ kũgerera roho-inĩ waku Mũtheru, kũgerera rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũthakaragia meciria ma mũndũ, we ũthakaragia ũtũũro wa mũndũ, we ũrutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku. We Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia, we ũrutaga andũ rũmena-inĩ rũrĩa mamenetwo naruo, we ũrutaga andũ rũthũũro-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ thengio Ngai. Maitho ma Jesi mahingũkire maguta maitĩka, maitho ma ihĩĩ cia Jesi mahingũkire maguta maitĩka. Rĩrĩa maitho mao mahingũkire, magĩtigithũkanio na Daudi, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩokire akĩgĩa na Daudi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Mũrungu mwene riri, we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene gũthambania, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno.
nĩndakũgoca mũno, nĩndagũtũgĩria mũno. Thambia athuri aya, thambia atumia aya, thambia anake aya, airĩtu, atumia, ciana cia ngenge, mathambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke matunĩhĩrĩre wega maitho-inĩ ma thũ ciao, reke mathakare wega maitho-inĩ ma thũ ciao. Nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ti-itherũ wĩ Ngai. Andũ aya manathinĩkanio nĩ tondũ wa mĩrimũ ya kũnunga thakame. Aya maranunga thakame, Jehova manungũre. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we nĩwe wanungũrire Daudi gĩcoro kĩa mbũri, ũkĩmũingĩria thamaki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya marĩ na mĩrimũ ya kũnunga thakame, we ũgarũranagia maũndũ, we werũhagia irĩkanĩro. Erũhia ũtũũro wa athuri aya, erũhia ũtũũro wa atumia aya, erũhia ũtũũro wa anake na airĩtu. We Ngai mũrĩithi mwega, ona ciana nyinyi marathime, marathime, marathime. We ũrathimanaga, mamũre we wamũranaga, matherie we ũtheranagia. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩwe nungũraga thakame, nĩwe ninaga mĩrimũ ĩno yothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. We mũtheru we Ngai wa igũrũ, we ũkũgarũra ũtũũro wa andũ aya. Aya makomete mathibitarĩ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mĩrimũ, nĩ ũkũgarũra ũtũũro wao. Aya mathereirio gĩkuũ, matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo, nĩgetha mamenye wĩ Ngai. No kũmarahũra gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩte magongona, nĩgetha ũtũũro wa andũ aya ũharagane. Ndwĩharagana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Wĩonanie we mwene riri, we mwene thayũ wĩonanie. We Ngai wĩ mũtheru, ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, maririkane mwene riri, mwene thayũ. Tũririkane no tũhotanĩre. Ndungata ici mwathani nĩ ciaku, ũtungata ũyũ nĩ waku Ngai. Ririkana ũkĩmaririkana, hotanĩra mũrĩithi mwega. Nyita guoko arĩ we Ngai witũ, tondũ andũ no mekũndekia. No wanyita guoko, nĩ ũgũtũma ndunĩhĩrĩre wega, nĩ ũgũtũma thakario nĩ kiugo gĩaku. Nĩ ngũririkana nĩwe ũndutĩte kiugo-inĩ kĩa mbũri. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Nĩndakũinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia, we wohoranaga, we ũrathimanaga, we ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ. Nĩwe warutire Daudi. Nĩndakwĩnyihĩria. Confirm kiugo gĩkĩ mwathani kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha matũũre metĩkĩtie wĩ Ngai. Thakaria mĩtũũrĩre itũ, thakaria mĩikarĩre itũ, thakaria mũtungatĩre witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai.
kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, mwiho na mwina thayo wa Mwathani na mwina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu, na ngakena ni kumenya Jesu Kristo ni muthamaki wa thamaki. Nijui ni mwatinda na thayo, na nijui ona ni ndatinda na thayo haria nyuma. Rekei tuhoe. Ndagutia tondu wi Ngai, na ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki. Ndaria kirathimo iguru ria thuria ya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Utungata uyu ni waku, wira uyu ni waku, wigocithie naguo we Jehova Jire. Na tondu Ngai wakwa Mwathani wakwa ni urekagiriria ugi na kuri andu aria mohigiriire maundu-ini. Jehova reke wira uyu rutwo ni andu aria mohigiriire maundu-ini. Ni turabatara hinya na unene waku maundu-ini mothe, na ni turabatara ututongorie no tureithie no tumenyerere. Tukiambiriria tungata wa mahoya ma hwa-ini muthenya wa umuthi, itikira Ngai kigongona kia magutuhe viva na gwitikirika. Njiguirira tha no ririkane ndi mundu wa kumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana ndi wira wa moko maku, njiguirira tha muriithi mwega. Iguirira thuria ya tha na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Jehova Ngai no turirikane ono twike maundu manene. Twi guoko-ini gwaku Ngai kigongona Ciama, twi guoko-ini gwaku muriithi mwega. Tutongorie maundu-ini mothe, tutungate maundu-ini mothe. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ciama demoririkane kigongona ni kidirikanite naturaga njoya gairomo otahana wa erikana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana Hallelujah.
muthenya kuruta igoko na riakwa kũgũra itego ita mae gũthambia cioro na gũtheria nĩndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwa Ciama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte kĩrandirikania ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega kwa Ciama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwa Ciama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega tondũ kwa Ciama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩkaribu sana nĩ rwĩmbo rwega rwa Mama Deborah na Ngai amũrathime na mwĩke wega na o harĩa ũrĩ Mama Deborah Ngai akũririkane na ndirĩ ndĩrambĩrĩria gũtara thikũ ciaku tondũ no marĩ mũndũ aheagwo thikũ 90 days na thikũ 90 ũgacoka ũgakĩihũria ciaku cia leave ũguo ndiĩkĩte ithabu wega no reke Deborah onge kahora gũtirĩ na ũndũ wĩna mbara na tondũ our bishop Reverend Lechere kuo reke mwana atue iria nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga no mĩeri mĩnyinyi nĩgetha ũgĩcoke wĩra-inĩ wa Ngai kĩwatho kĩmandĩko
nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ũhurũkĩte, tondũ gũtikĩrĩ kũndũ wĩra ũragĩthiĩ. Ũguo nĩ mĩeri 3 normally mũndũ agacoka agakĩihũria leave days ciake, na tondũ ndĩrona tũrĩte leave days ciothe, ũguo nĩ mĩeri 3 ĩgĩkinya ũthaithei wa boss gwĩka nĩ kwenda kuongererwo thikũ cigana ũna irũgio mwaka ũrĩa ũngĩ, na Ngai no mwega. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ agĩthiĩ gũthaitha boss okaga na kabũri kanoru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Pastor Monica, Ngai akũrathime, na nĩnjũĩ nĩ mũthiĩte wega, batiĩ gũteng'erera wĩra. Mũnabii ũcio wa Ngai reke atue iria hanini. Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na he twana tũnjĩrire ndĩtũgeithie kũrĩa Gĩthũngũri. Nyuma harĩa Gĩthũngũri tuma na mũthuri ũgwĩtwo Bishop Charles Mĩrie, na twakena mũno nĩ ihinda rĩrĩa tuma narĩo, na twana tũu tũnyonire, niĩ ndarigwo twana tũrathekeria kĩ, na tondũ ndũna ciana, kwanja kana gatarethugumĩra, kana karehe irio, tũu nĩhotanaga natuo mũno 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 mũno. Kana kararia kaũndũ keho, ũguo twana tũu ndĩ ndũgũ natuo. Ona no tũndehagĩra keki harĩa kanitha-inĩ. Rĩu thĩna wa tuo rĩngĩ tũndehagĩra tũrũmĩte, twĩna mira, no gakaiyũkia wega ũguo kahana, tondũ twana nĩ kĩrathimo. Ũguo Ngai witũ akũrathime mũno, amũrathime mũno ciana icio tuma nacio Gĩthũngũri. Ndĩmũrire mwana ndamwĩka ũguo mũmenye nĩ inyuĩ ndĩrageithia, nĩ mwageithĩka, na mathire meta ciana nyingĩ mũno, ũkai muone mũrata wa Ngai, mũrata wa Ngai. Na ndakenio mũno nĩ ciana icio, na ndagĩcirathima, ndera Ngai amaririkane na amahotanĩre. Na rĩrĩa ngũcoka na hau rĩngĩ no ngũmũgeithia, tondũ rĩu nĩtũtuire ndũgũ, nĩ twana tũnini. Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, na Ngai witũ atũheaga mo nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũhetwo tu ũrĩa kwanĩrĩra tu. Na he mũthuri ũmwe ũnjĩrire kiugo ndaigua gĩaka ngoro yakwa mũno. Anjĩra kiugo gĩkĩ hũthagĩra gĩa kwanĩrĩra kĩnjũragaga ngoro, gĩkanjĩkĩra hinya. Ndokĩra ndethũki ũguo ndaigua ndĩna hinya, ngoiga ndathi kwanĩrĩra kũrĩ andũ arĩa ngũkinyĩra. Mũthuri tũtũnganire nake Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Anjĩra ugaga nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo. Ũndũ ũcio ũkamũguoyohia, ũkamũmakia, akoria gũgakĩarĩ, athiĩ anĩrĩre, noige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai akũrathime mũro ithe witũ, thiĩ na mbere na kwanĩrĩra, na ndĩraririkana rĩtwa. Na Ngai akũrathime mũno mũno, na gwĩke wega na ũtungate. Ni wega nĩ tondũ Grace Chinyo iga tutoto tunakupenda sana. Ni ciana tũtirĩ ũthũ, ona ingĩgeria kũmathengia matithengekaga. No menye no mandutithagia wĩra mũritũ, nĩ tũrĩkagia kũruta igongona iritũ, tũkaruta igongona iritũ twĩna Reverend Rachel, tugacoka tukagĩra na tuothe twa Sunday school ng'ima, kujeni twende atatupaka mafuta yetu, na ndũngĩgacokithia. Ũguo nĩguo mwana ũcio, tumekuja sasa unipake mafuta juu mimi narudi shule kesho na kende
Uko boarding? Hapana, si kesho ni Monday. Tunaenda shule tupake mafuta. We tupake mafuta. Ugakĩmahaka maguta na magakena mũno tondũ mwana nĩ kĩrathimo. Na ũhoro wa ciana waima harĩ Debora wa Monica na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndoiga ongithie mwana wega kahora na akinyĩrio riboti ĩyo mĩeri 3 ona ĩrĩa andũ a government maheagwo, ndiũĩ kana nĩ mĩthiru, na harĩa gũthirĩra ũreke mwana atue iria. Nĩ ndĩthomithia atumia ũhoro ũcio rĩrĩa ũrĩnjũkĩra wega, kana rĩrĩa tũrĩkorwo twĩ semina ya atumia na athuri, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ mekwenda gũthomithio nĩgetha mamenye. Ũguo ihinda rĩa kũruta wĩra rĩrĩ oho, Pastor Monica niyo ndimwĩtaga Pastor Monica, ndĩmwĩtaga kĩrĩa Monica witũ, no rĩu ndĩgwĩtaga Mama Debora. Ongithia kana wega na nĩ tũgũka rĩu, nĩ ngũka rĩu. Ũguo tũsturu tũu ũikaragĩrwo tweherie. Ni njikaragĩra sofa set, siwezi nikakuja kwa mtumishi wa Mungu alafu nikalie sturu, hiyo sitakubali. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa wĩra nĩ iheane nĩ Ngai, ona ihinda rĩa kuongithia no Ngai ũheanaga, na kĩrĩa wĩna kĩo gĩtingĩrunĩka na gĩtingĩthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo wona ndakumĩrĩra hau na athuri erĩ, no athuri erĩ ngwetha, no kĩarie na Kahege na ũngĩ na Peter na Stephen na George Thiong'o, ndĩmere ndwarai na haha ha nyina wa mũnabii ũrĩa wehĩtirie akiuga nĩwe ũgũtuĩka nyina wa Isiraeli. Na tondũ nake Tirisa nĩguo endete gũcuhĩrĩra mena wa Ithira na Njoki Rahabu, mwacuhĩrĩra no tũgathiĩ. Tie ndikamũria tondũ rĩu mũtiĩ gĩcokithio na nĩ mũkire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ nĩ ngũka kuonera Debora kwao. Na tondũ nĩ Ngai ũrekĩrire mũrigo ũcio thĩinĩ wakwa, niĩ ti njahĩ ndĩroka kũrĩa kana cai ndĩroka kũnyua wa mwana, ndoka kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, tondũ Debora nĩwe ũthamaki witũ na mweneguo harĩ ũrĩa athanĩte gwĩkwo. Bwana asifiwe sana. Na ciana nĩ njega na Ngai amũrathime. Ona atumia haha ta Nancy Kamau, Selina nĩ kĩrĩa na Tirisa na Waithira, ongererai twana tigai kũmaka, ongererai twana nĩ twega, nĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũthenya ũrĩkũ tika nĩ Monday kana kimeki kana kĩu kĩngĩ, nĩ nyonete andũ mũno. He mũtumia ũmwe wokire akĩnjĩra he hĩndĩ wetanire ukiuga andũ arĩa methete ciana makaga moimire ndĩmahoere, na nĩ kweli ona kĩrĩa ona gathatha-inĩ no ndarutĩirwo wĩra ũcio Sunday. Mũtumia ũcio akĩnjĩra oimĩte nĩ agĩte ciana mwana, nĩ kũrĩ manjire maragĩte mwana mĩaka 4 mĩaka 3 ũguo, na Ngai nĩ okĩte ndĩnana mena wĩra ũcio mĩaka 4 mĩaka 3, amĩeri tũtitaraga mũno no mĩaka 5 gũthiĩ na igũrũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agakĩmarathima na ciana na nĩ macirehete ciothe na ngaciyũkia. Ũguo ciana nĩ kĩrathimo na nĩ tũkũhanda ciana citũ mĩthingi-inĩ mĩega, matigastrain rũciũ. Marika-inĩ mao nĩo mekũgacĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Marika-inĩ mao nĩo makagacĩrithia wĩra ũyũ na nĩ makaragia rũgano rwakwa, makoigaga kuna guka alikuanga mzee
hata no ciana icio nyinyi twana tu tunini taru twa miaka 3 ri tuonaga ta itarona wega ni gukura ona thindi ndarikana leo na guka wanyu ugicoka kwirwo ndari mukuru no tuonaga maria kuru uguo niguo kana gakuonaga umenye taru kana kage kuona Ellen Musene na Godchild kana ka miaka 9 maonaga to tarona unaona ule soso ule guka ona doge itore fayanko moyan ko ni arĩa mararugaruga nao nakũu nĩ ciana citũ tondũ nĩ tũciendete Ngai acirathime na Ngai ameke wega na mũndũ wĩna twana tũnini mũndũ wothe wĩna kana kanini arĩ othe tũiyũkĩirie ciana tondũ nĩ njiyũkĩtie ciana nyingĩ mũno Ngai amũhithe mũno na hithe ciana cianyu mũno tondũ nĩ ciana cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ wega kuongerera no igua Godchild nĩ wega kuongerera no igua Wambui Margaret Olvasen mwathani arogocwo nĩ ndĩmũrathagĩra maũndũ mega na ngamwendera maũndũ mega tondũ tũrĩ arata. Mũrata wa mũndũ ndendagĩra mũndũ ũndũ mũũru endagĩra mũndũ maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime. Ũthamaki wa Jesu Kristo wataurirwo ũrĩa ũtarĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode akĩũraga ciana. Bwana asifiwe sana. Ciana ciatũ itarĩ ũndũ ciekĩte. Ciana nĩ cingagĩrĩrwo nĩ ndaimono reke ndĩmwĩre. Ciana nĩ cingagĩrĩrwo nĩ Saitani na Saitani akehĩta koiga ciana kĩnji gĩkĩ nĩ igũkua na nĩ igũthira. Rĩu na ithuĩ tondũ nĩ tũhetwo roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo tũgakiuga nĩ tũkũregana ciana citũ. Ta rĩu hĩndĩ ya Musa tandirikania nĩ mũthamaki ũrĩkũ warĩ kuo akiuga ningĩ ciana ciothe cia tũhĩĩ ciũragwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana kwĩ hĩndĩ ciũkagĩrĩrwo no ciana citũ ona ingĩarahũkĩrwo nĩ ndaimono itingĩkinyĩrĩka tondũ nĩ ciana hithe na ciana ciĩkĩrĩirwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ nyinũkire mũno ndĩ mũkenu mũno nĩ twana tũu twa gĩthũngũri twakire ngoro yakwa mũno. Nĩ twana tũnini no rakoria wĩtagwo tegakwĩra na wakoria nĩ njĩta mũrata wa Ngai we wĩ mũrata wa Ngai ona niĩ ndĩ mũrata wa Ngai ũkaigua ũndũ ũcio na niĩ ngenagio nĩ tũndũ tũu tũnini. Bwana asifiwe sana. No ti ũndũ mũnini ũtungata-inĩ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ warĩa mahana ta ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na nĩ wega tũmenyage kwĩ era ciana icieragwo na kwĩ hĩndĩ ciana ciĩhĩtagĩrwo nĩ ndaimono. Ũguo tũkarũgama mwanya-inĩ na tũkarutagĩra ciana citũ magongona tũtekũnegena, tũkahothaga ciana citũ kĩgongona-inĩ, tũkĩruta tithe tũgacigweta nĩguo twarĩkanĩire, tũkĩruta offering tũkaruta hamwe na ciana citũ, ũkagwetaga ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe magakorwo me mega. Ũguo ciana nĩ ciĩhĩtagĩrwo na ciana ciehĩtĩrwo na ithuĩ ta aciari tũkarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa gũthara rũciaro. Hĩndĩ ya Herode ciana nĩ ciakuire, hĩndĩ ya Moses ciana nĩ ciakuire, nĩ harĩ atumia erĩ Sifura na Pua, andũ acio makĩheo wĩra wa kũragana. Na nĩ tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa kũragana haha, ũhoro wa ũiti wa thakame. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩyo Ngai augeretie nĩ njega. Ana andũ maroiga atĩrĩ Archbishop geithĩka gakwa kena mĩaka 2 na nĩko gatũmire ngũmenye. No ndiataũkĩtwo mwana nĩ atwaragwo kĩgongona-inĩ na nĩtũkwaria hana atiga kũmaka. Na nĩguo ũguo rĩguo hana andũ mokiuga ta rĩu andũ aingĩ arĩa matũbuataga
mwena wa Zimmerman uri rutite wira ni Lecho wa Monica thukuru kwao kwira arimu kwira ciana taru umuthi nyuma na neira ndari na muciari aranjira mathomaga na kana ka Pastor Monica ne ko kamwirire tukona kasichana sijui anko yake ni Bishop wako na TV ciana ndake gwira ciana ciganaga niwe nawe niguo watarie we kwanja wendaga gwitanio na tata wa Nairobi agiukire wanyu ayo na ndrehera na ndari kindo arakuhe na ringi no gathwiti tukapati ko no wendo ucio undu ucio koragwo imurumu muno. Bwana asifiwe sana. Wendo ucio wa tata wa Nairobi tiganiriu andu matukanire na andu magithukia githomo magithukia ngwataniro magithukia urumwe gukigia roho wa uiru gukigia roho wa jatukano saitani akingirira micii we ni ukuririkana no ria mwari ndugu na anko yaku uria mwari ndugu na tata wanyu wikana kanini koja waigwa tata wanyu ni aroka ari wethambaga tene. Bwana asifiwe sana. Anko wa gari. Bwana asifiwe sana. Na otayu na Reverend Lecho ono muthi ni kuri muthuri metaga baba wa gari. Uyu aya icio ni njukuru Ciama ciendambia kuruta. Uyu Bishop Lecho ni kuri ono muthuri baba metaga baba wa gari. Na ni kuri nake my cousin dige ukiaria cia mwana umwe witagwo ithe wa Sotha baba wao na ni my uncle mundu wothe wagea ngari itura ni matarainie oigaga anga ni wao anga magika na ithe wa Sotha mwathani arogocwo twatuire tuthekaga. Hallelujah. Twigire no ni TV itu niguo twametire kiambiriria so uguo gikeno kiu gikuo na rekei tutige kureka ciana citu itharikirwo ni mucukani rekei tutige kureka ciana citu ciurire moko-ini ma daimon riu ni bara turarwa na ni tukurwa fiu na Ngai witu ni egutuhotanira mwathani arogocwo. Na umuthi uyu athamaki no mage gukinyira ciana na kumatinangia na hiu no ni maremetwo ni gukontrol dawa cia kulevya kuri ciana ni maremetwo ni gukontrol ulevi wa mithemba yothe na ni kuri undu mangika uguo ri hindi yao ri aria ni kuraga moragaga magaita thakame aya ni kurekereria mararekereria biashara irutwo na ciana hau niho thina munene urokira na niho ruo runene ruri tondu riu mwana waku urona agikua kahora ni ulevi urona agikua kahora ni dawa cia kulevya tondu dawa cia kulevya ciina itonga ici na itihutikaga riu nake Ngai agagira utonga ucio wao kiene matihutikaga Ngai agagira utonga ucio wao kiene ciana ciao nacio ikaharagana toguo maharaganagia ciana ciene no kona mundu ucio hari ari ti mundu stable meciria-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aiguirire ruciaro ruru tha na Ngai witu aririkane ciana citu na mwana waku ndekura tiga gukua ngoro ndekura he hindi Paulo akinyire akihita akiuga ndara matikora ona marikabu ciora ona indo ciora inyuĩ gũtirĩ ona rũcuĩrĩ rwanyu rwa mũtwe ciara citu itikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩmekuohorwo kũrĩa mohetwo nĩmekuohorwo na nĩnjũĩ Ngai nĩegwĩka maũndũ manene. Ũguo ciana nĩ kĩrathimo na ciana
nĩ ũtugi wa Ngai, na mwana nĩ mũũgĩ, na mwana nĩ atũmaga mũndũ akene. Tarĩu tũngenirio nĩ tũirĩtu tũu tũhitu twa gĩthũngũri, arabu twanjirie kwaria natuo ndeciria ta tũtũraga natuo, twakenanĩra mũno. Ona bishop ũcio nĩ amakire njĩra, ũngĩona ciana igĩgũthiũrũrũkĩria, nĩ wendo mũnene na ũrutani mũnene na kanitha mũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgakue ngoro nĩ mwana waku, ndũkage thayũ nĩ mwana waku, na ndũkage hinya nĩ mwana waku. Kĩtobe tũhorie ici nĩciendaga rĩngĩ kũhorio. Mwende tu oro ũguo atariĩ na oro ũguo ahana, no mũrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13, na nĩ ũkũndirikania harĩa tũrakinyĩte mũthenya wa ira na harĩa tũratigĩrĩire ũhoro, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Na nĩndĩretĩkia nĩtũrathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ, tohoro nyonire ndatarĩrio wega wa mwaki kuma igũrũ. He mũndũ ũranjĩraga ndarietĩkia ũndũ ũcio, mĩaka yake yothe arawĩtĩkirie through gũthoma kiugo kĩa Ngai, na aranjĩra wega, aranjĩra niĩ ndirĩ ndarikĩra Kũguũrĩrio-inĩ. Na rĩrĩa tũtũrĩte ũkũrũ-inĩ witũ tweragwo Kũguũrĩrio nĩ nditũ na nĩ ũkũrota iroto njũru. Kwanja waigua atĩ kwĩna nyamũ ya hĩa mũgwanja, ũkaigua atĩ kwĩna nyamũ yaringĩtwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ honu, na Johana akĩmĩona nĩ arona nginya ũrĩa yatihangĩtio na ũrĩa yatemetwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra o nĩ maguoyohetio marĩ anyinyi ũhoro wa Kũguũrĩrio, na andũ aingĩ nĩ mararĩ na that mentality, te wathoma Kũguũrĩrio nĩ ũkũrota iroto njũru na nĩ ũkũguoyoha, nĩ ũgwĩka atĩa. No rĩu we nĩ ũmenyete nĩ kũgiria ragiria ũrote iroto njũru, nĩ ũramenya nĩ gũtũmĩte ũtaũkwo nĩ ciama iria ciarĩtio cia maheni. Na nĩkĩo ndakwĩrĩtwo tũgũthoma Kũguũrĩrio na tũthome Jeremia, nĩgetha gũkĩo ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ wega, nĩgetha tũcoke tũima thĩinĩ wa Kũguũrĩrio tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, mũnabii Isaia. Na tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa mũnabii Isaia, Bwana asifiwe sana, kũrĩ maũndũ manene mũno Ngai egũkorwo ekĩte, tondũ rĩu nĩ ũkwĩmenya, nĩ ũgwĩtaũkwo, na ndũrona kĩndũ kĩega ta mũndũ ũra graduate ahĩtũkĩte kĩgeranio. Bwana asifiwe sana. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta mũndũ ũramenya nĩ ndatorania, ndathoma ndamenya wĩra fulani, ndathoma ndamenya kosi fulani, ndathoma ndamenya kosi ya gũtuma, ya mechanic, ya kĩ. Rĩu ũyũ naguo nĩ ũtungata ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũtungata ũyũ he harĩa ũgũkinya, onawe thĩinĩ waku ũigue rĩu nĩ ũrenda gũthengia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, wambe ũrutarute, na kũrutaruta ti gũkĩhunjia. Bwana asifiwe sana. Nĩwona Gathoni aroiga Revelation yahanaga ta horror movie. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matahotaga gũthoma, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ matahotaga ona mathoma makaerewa. Nĩ Ngai ũheanaga ũũgĩ na nĩ Ngai ũheanaga ũmenyo. Tũtigũtuĩra andũ arĩa marĩ mbere itũ, na tũtigũtuĩra andũ arĩa matũrerire kana makanitha-inĩ marĩa twakũrĩire. Rĩu wamenya rĩ, nĩguo cira ũkwambĩrĩria. Rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ũguo nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũthomete. Mũthuri ũcio anjĩrire ndaretĩkagia na ararigagwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mangĩkorwo tia Ngai atĩa. No rĩrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, arakora nginya Jeremia nĩ yatakagwo
arataũkwo aramenya haiya ina titherũ mũndũ ũyũ arathaga ũhoro wa mĩaka 2 ne thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩa Jeremia thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ kĩa athĩnjĩri Ngai ne thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa maciragĩrĩra Jeremia na koiga Ngai amera thutha wa mĩaka 2 nĩ mekuohorwo na nĩ mekũrindũrwo megwĩkwo atĩa na agatuĩka mĩtĩ ĩrĩa mwĩkĩrĩtwo ya ngingo rĩ ucio muthuri ari mukari akoiga ni ekumiunanga nginya ya mundu gwitwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo gutari umuthi na andu aingi merefo-ini iyo ya Hanania wa Azuri. Undu ucio ni urituhirie andu meciria na andu makautaukwo na njira iria yagiriire. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu wa comment cianyu iria mukomentaga na audio iria mukomentaga na kuri itathikiririe no guthikiriria na regi mukanyandikira WhatsApp-ini ni njuga Ngai amurathime tondu ikoragwo ari word of encouragement nginya hari nie kamenya andu ane marathikiriria na ndure kindu kiega to kimenya mundu uyu urathomithia undu ni aranyitana ni arataukwo na mundu ucio ni aramenya maundu maria uria mahana. Bwana asifiwe sana. Uguo ugataukwo ukamenya undu ucio kawimereria. Bwana asifiwe sana. Riu muthuri ucio ni athakirie muno akinjira riu ni kabuku karia meretie kara ndurira njuragia hindi ya ngwataniro iri kinyari njuragia hindi ya guthie open air iri kinyari nigetha njire andu ajirire ni urutaga wira mwega no ndungimenya na ni utumaga meciria maitu matige kurwo ni hinya ni utucokagia na micii ajirire ta riu thomire githomo gia thayo Naira ararumitwo ni nyina mumuciari akimwira ndari ndungieciragia na uhoro wa kanitha ndari ndungieciragia ni mutumia uraruma mwana wake ndari ndungieciragia na uhoro wa kanitha angania ni maigire ng'ombe ni rona ni maratwara iria uria mena nguku ni ona ni mararia matumbi we ndungiciragia tura kanitha fellowship na nduri muonju moko ukimwira mami na kanitha ndithiagwo ni andu aria monjete moko riria andu marahoya mahonokerio ciana na mamurirwo ciana ona karamwira thie ng'ombe-ini na thie kaige nguku na nikio gitumaga wone ono muthi ukuri mathina matari mathira thiini wa micii tondu ni kuri andu mahonokaga makaigatwo nginya kwao micii kwanja ni gucenjia dini ni kuri anake njui mahonokire na magithie ona makibatithio ithia kimaigata na ithia maigata tondu mari form 1 kindu form 2 kuria mathomaga ndirenda gukwira umuthi uyu matihana na matitarie tondu niki Ngai ni ageretie tikugeria Ngai ni atharite ciana icio nowe muciari ugathinikania mwana ukiga ndikwenda honokio cio kwindi kihonokio gia kiroho kia ruo nakio ono muthi kuri andu matari metikira ate ni kuri kanitha ingi existaga cia Githiri cita kanitha cia Githiri iria cia gwetha mbeca na nima ni mbeca twethaga. This is a business ndia thiginire yakwa no riri iyo yanyu ri mutihothaga niki murutaga mutikirutaga thukuma mutikirutaga terere mutikirutaga thu murutaga mbeca guku gwitu twaruta mbeca ni thina mwendaga turuta ithuĩ terere tuhane afarisai ari. Bwana asifiwe sana. Ni kanitha iria irambiririo cia biashara na inyu nyumba icio mwakite nene ri mwakite na mbeca mathukuru macio mwakite na mbeca cia rutirwo. Ngai witu ni atuteithie tigagai kuruma kanitha cia kiroho na tondu raigua maraturuma moka gwitu tuko ta Nikodemo ngoragwo ndiciarire wa kanitha muna no gwitu gutire maundu maya na ndukanyanire ngagimwira ndigukwanirira
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ andũ kwĩyenda, no njugaga nĩ andũ kwenda kũhotherwo oiki, matirenda ithuĩ tũhotherwo Mwathani. Na nĩkĩo ũrona na kanitha igũtuĩrio nĩ Akalidei na megũthinĩkanio nĩ Ngai mũthenya barigici mwĩroreire. Mũndũ wa gũikarĩra gĩtĩ atuĩre kanitha cira egũthinĩkanio nĩ Ngai mũthenya barigici eroreire. Na ndĩroiga ũguo ndorete kamera, njĩragwo ndiroraga kamera. Ona ũgĩtinda ũmĩrorete mũno nĩ ũkwaga kũnderiba wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai no nginya tũrute. Nĩkĩo kuona Nikodemu ndathire kũrĩ athĩnjĩri Ngai ũtukũ, athire kwĩ Jesu Kristo. Nĩkĩo mũkaga ũtukũ na nduma, na nĩgetha amũkĩrwo akĩheana ũtonga wake na ũnene wake. Akĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ wathanaga, nĩ ndĩ thigari, mbũtũ ya thigari 100 njathaga, na ingĩra ũmwe thiĩ nĩ athiaga, na ingĩra ũcio ũngĩ ũka nĩ okaga. Nĩkĩo onaga ũkaga gwitũ ũkanjĩra niĩ ngoragwo ndĩ tũrecara wa kanitha fulani. Na ndĩrenda tũhoere ũndũ mũna. Ũkamũria pastor waku nĩ ũmwĩrĩte kũu, na ndingĩenda gũthiĩ, ndoka gũkũ tondũ nĩkuo ndaigua ngĩteithio nĩ Roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kanitha wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai, na kanitha ũrĩithagio nĩ Roho Mũtheru, ndũrĩithagio nĩ maratathi macio mwĩtagia anene na mũigue na mũthikĩrĩrie. Degree icio mwendaga ticio ithomithagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ithomithagia. Tau hathikagĩrio nginya nĩ maprofesa, na nginya na mũrango wa natharĩ rĩngĩ mũndũ ndonire, tondũ hinya ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Roho wa Ngai ũrekagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kĩrĩa mũrarũa nakĩo mũtingĩhota kũrũa nakĩo, na gĩkũrũa nginya na rũciaro rwanyu rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Wĩra wa Ngai nduorotagwo. Na tondũ mũtiĩrĩkaga na mũtiguaga, ũigue kana wage kũigua nĩ thĩna waku. Harĩa ũratindĩkĩrĩrio tauria ũgakuĩre ho. Bwana asifiwe sana. No gũtindĩkĩrĩrio ũgakuĩre hau, na ithuĩ tũtigũthomithia ciana ciaku tondũ nĩ gĩkuũ gĩotũrĩka. Watateseka ugo kwa barabara. Uguo tiga kũninithia rũciaro rwaku na njĩra ya kwenda kwĩganithia tĩ nĩ mũthamaki waheana wĩra, nĩ gavana waheana wĩra, nĩ seneta waheana wĩra. Onao matingĩikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Bwana asifiwe sana. Matingĩikarĩra gĩtĩ kĩa Jehova. Gũtirĩ ũngĩgiana na Ngai atũre. Gũtirĩ ũngĩgiana na mũrĩithi mwega atũre. Ona arĩa maramũku Ngai mũkĩmeonagĩra, ndakwĩrire maheagwo thikũ 40. Makoneka matiracenjia, no ndogo maraikia, no mĩguĩ maraikia, Ngai akamerekera, na matihobanagĩrio rĩmwe, nĩ maheagwo grace period, na niĩ nĩ ndaraga matukũ macio. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndanyũrũragio, na ndatuĩrĩkaga nĩ mũndũ. Ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai mũnene. Na reke ngwĩre, tiga kuona wĩna hinya wa mbeca wone ta harĩ ũndũ wĩkĩte. Ona kwĩhĩndĩ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, kwĩhĩndĩ andũ matũkanire thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, amwe magĩkorwo marĩ amwe na wa Paũlũ,
na arĩa angĩ magĩkorwo marĩa mwena wa Apollo marĩko makoria kai Paulo akĩrĩu na kai Apollo akĩrĩu. Bwana asifiwe sana. Hagĩcoka hakĩgĩa na mũndũ ũngĩ wetagwo Gamalieli waikaraga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi akiuga Nazarethi gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kuo kĩega. Ĩyo nĩ mũkari. Jesũ mũkorire hau akĩmwĩra Nathanieli, ona rĩrĩa ũgũikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkũine. Tiga maranĩirie na Jesũ direct. Nathanieli nĩ njĩraga andũ ndangĩatũrire tondũ orire nĩkĩ kĩega rĩu kĩngiuma Jerusalemu. Rĩu andũ marorio nĩkĩ kĩega rĩu kĩngiuma kwa Jesũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Jihadhari sana. Ũkũninirwo rũciaro mũthenya barigici. Ũkũninwo mũthenya barigici. Na wakua tondũ ũroiga we ndũgũtirĩ ikenero na gũtirĩ mwaki-inĩ. Wakua nĩ ithuĩ tũtirarenda kũmenya kũrĩa ũrathi. Nĩ kwehererio twehererio we. Ũtige kũnyũrũria Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana. Ngwendaga tũcokere hanini kamũra-inĩ ga 13 na kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha tũingĩre wega kamũra-inĩ ka 15. Kamũra-inĩ ga 13 roiga atĩrĩrĩ, na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma mwaki ume igũrũ ũke thĩ andũ makĩonaga. Mũthuri ũcio angenirie mũno anjĩre kiugo kĩu niĩ ndiakĩiguĩte ũguo. Ndanyitithania na kĩa Jeremia ndera Ngai nĩ thengio. Ndikũbuata mũndũ, ngũbuata kiugo kĩa Ngai. Ngũbuata kiugo kĩa Ngai, ngũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩo gĩtangĩnjikia irimũ. Haya. Ciama nĩ nyingĩ mũkĩonagĩra na mwĩna mawĩra macio na nĩ mũrarutire ira na angĩ makandĩka message nĩ makanjĩra woi nĩ ma bishop turirikane na mahoya. Bwana asifiwe sana. Turirikane na mahoya. Twĩkĩte. Harĩ mũtumia ũmwe ũthekirie mũno message-inĩ na njĩra ndikamũgwete rĩtwa ona ndaheana sample nake. Aranjĩra we tũnyũmba tũrĩa aingĩrĩte aratwandĩkire handũ tuo. Aranjĩra nĩ athiĩte na gũkũ Ciakago kũndũ gwĩtagwo Iciara. Ndamwa nĩ ndĩkũĩ. Nĩ athiĩte Ikamba-inĩ kũ, nĩ athiĩte Gĩkũyũ-inĩ kũ. Ona njĩrire ona kwanyu Gĩthũngũri-rĩ ndũgecirie mũrĩega nĩ njũkĩte kuo handũ na hau ndatarĩrio. Nĩ thiĩte Kikuyu, nĩ thiĩte kũ, nĩ thiĩte Kitui, nĩ thiĩte kũ. Aja tunyumba tũtũ tuothe nĩ ndatwandĩka tũrĩa ndanaingĩra ngĩthiĩ gũcaria ũteithio na ndeiguĩrĩra tha. Kũmwe atĩ athire akĩrwo mũhunjia wanyu nĩwe ũtakũhoyagĩra na rĩu enda kũhoyagĩra kĩa hinya. Uthi you make sure nĩ wakinya front line na wambĩrĩria kũmũhe maĩ ma kũnyua. Na na akĩgeria mũno na agĩtigĩra nĩ ambĩrĩria kũhe mũhunjia maĩ no mũhunjia ndanyuaga. Maita marĩa mothe aheire mũhunjia maĩ mũhunjia ndanyuaga maĩ. Ona athiaga akagũra maĩ arĩ we no agakora bado hĩndĩ ĩyo mũhunjia ndaranyota. Bwana asifiwe sana. Na agakoraga ona ararora maĩ ũguo na maĩ macio kũiga mathengio kĩgongona-inĩ na matigacokio wabici. Ekire ũguo mweri wa mbere wa kerĩ wa gatatũ akĩnoga. Rĩu agĩtiga gũcoka kũheanaga maĩ ma mũhunjia.
no arĩ o kũu iheanĩro-inĩ rĩa maĩ Ngai witũ nĩ amũkũrire na Ngai witũ nĩ amuohorire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ akĩmũhotanĩra na njĩra nene mũno, na akĩndarĩria ndagĩkena. Ndera Ngai nĩ thengiũ, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkũraga mũndũ. Ngai witũ nĩwe ũhotanaga. Ngai witũ nĩwe wathanaga. Na ũndũ ũcio no ũndutĩre maũndũ maingĩ mũno, na ũgathomithia maũndũ manene mũno. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkĩmũrakaria na akĩenda kuma kanitha, na akiuma na agĩthiĩ, no athirie muohore. Ũguo ona ithuĩ tũkoragwo mĩtego-inĩ, ona ithuĩ tũkoragwo mĩtego-inĩ. Na nĩ wega gũkĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩtũiguagĩra maũndũ. Ciama iria ndamathi ĩno ĩringaga, kĩama kĩmwe kĩendetwo nĩ andũ mũno nĩ gĩa kũhonio, na gĩa kerĩ nĩ gĩa gũtonga. Andũ nĩ macomplainaga mũno mangĩaga. Nĩ kũrĩ andũ, tareke njuge nĩ tũrathomithio ũhoro wa giving nĩ our mom, na ũmũthĩ nĩ njiguire mwatherema hanini na mwaheo example na karamu gaka ũhoro wa wĩheani. No iga mũheani wa karamu gaka mũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Josephine Wanjoya, aheana ũhoro wa macini ici tũrahũthĩra cia Zoom laptop ciheanĩtwo nĩ Agnes Kimani. No iga mũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na ũngĩruta ũguo na wĩrutanĩrie ũguo, ũcoke wone nĩ waikio kĩgeranio-inĩ maũndũ maku mahota mahanini, wambagĩrĩria kũnegena nĩ indo iria ũrutĩte kanitha-inĩ, no ti mũndũ wendaga. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩhinga. Mũndũ wothe ũkuhagĩrĩria Jesu Kristo, mũndũ wothe ũkuhagĩrĩria thamaki wa Ngai, nĩendaga gwĩtanio naguo, tondũ thamaki wa Ngai wĩ mĩtũkĩ. Githĩ ndũraririkana he mũndũ weganĩire Jesu Kristo, akĩmwĩra niĩ ũrona haha rĩ, ndĩ mũhũri wa biacara gĩtonga, ndĩ mũruti wa wĩra mũthenya na ũtukũ, na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia, ndĩhingaga maita merĩ kiumia. Na rĩu ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio ũraria ũhoro waguo wa igũrũ rĩ, ũngiumata mbeca cigana? Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga nĩ ũhũthũ, akĩmwĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cigano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Ũguo inyuĩ mũheanaga mũtirĩ itonga, tondũ nĩ mũkona ũthamaki wa Ngai. Mũheanaga nĩ tondũ wa ngoro theru, mũheanaga nĩ tondũ wa meciria matheru, mũheanaga nĩ tondũ wa kwenda Ngai wanyu, no mũtiheanaga nĩ gũtonga. Na mũndũ ũrĩa ũheanaga tondũ we nacio nĩ mbara, tondũ gĩtonga gĩkĩ kĩerirwo atĩa? Thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni. Matindage maikarĩte kũrĩa magomano-inĩ ma barathi ngamathũkũmĩre, matindage metoro athĩni gũkoma. Niĩ njũkagĩra thaa 10, ngagerera wabici ya Kĩbĩra, ngagerera ya Kitengera, ngathiĩ ngarora andũ mũgũnda-inĩ wakwa wa ngano, metoro njoke nyeri indo ciakwa thiĩ he athĩni. Ũkĩheana ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩnyihie mũno,
tondu wi wo thamaki ucio no thamaki ucio ri ndukoragwo nyitite indo ici material things no heanaga kwanyu mucii na andu aingi ni macomplainaga muno uhoro wa kwaga kurathimwo no mundu ucio wa murora ena riri wa Ngai ena thayo wa Ngai nena ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna mabuilding manene ena ndege ena meri na ararĩa irio na mĩbira kũrĩa thibitarĩ no mũtongu inyuĩ rĩ nikio kuherethu arorire maũndũ macio mothe akiuga nĩ kaba ngui muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Na niwe mũndũ ũrĩa wohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩigĩrwo kĩimba kĩa mũrũthi haha rĩ na ngui muoyo rĩ we ona wĩ mũhonoku ũngĩoya kĩ? Mũheanaga tondũ mũrĩ a ũthamaki wa Ngai. Na andũ aingĩ morĩire ciama-inĩ ici nĩgetha maheo, nĩgetha mahonio. Ciama ikabĩkwo na njĩra nditũ mũno. Ũheanaga kwanyu mũciĩ, ũhandaga kwanyu mũciĩ, karamu gako ũhandĩte kwanyu mũciĩ ũthamaki-inĩ waku, na ndũraheana tondũ nĩ ũrĩ, ũheanaga nĩ tondũ wa wendo, ũheanaga nĩ tondũ wa gĩkeno. No wage kũrathimwo na irathimo nyingĩ, Ngai akũhe gĩkeno, Ngai akũhe thayũ na ũigĩrwo muoyo wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Rĩu andũ aingĩ mahanda makiuga rĩu niĩ ndinarathimwo, kwanja ndĩracokire o rĩ ndarĩkia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndĩrabutwo wĩra. Nĩ tũrimenya complaints icio ciũkaga nĩkĩ? No nĩ cingenagia tondũ cionanagia wĩ mũgima na nĩ ũreciria na nĩ ũĩ Ngai nĩ ekaga nĩ harĩa atagwĩkĩire ũndũ ũrĩa ũrenda. No Ngai atua gũka, njiguire twaheo example ya rĩrĩ ya maitĩka. Maitĩka tiwe ugaga makũre mũgũnda, ngĩire na revelation nditũ mũno. Maitĩka tiwe ugaga maciare na no ũthiaga ũkagetha. Nĩ kũrĩ maitĩka ũhetwo tũũro-inĩ waku no ndũmonaga, wetagĩrĩra magetha. Nĩ kũrĩ maitĩka ũhetwo riumagatho-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku no ndũmonaga maitĩka macio. Arafu na ndũtaraga nĩ irio. Nyonire niĩ nditaraga maitĩka na nĩguo nditaraga maitĩka nĩ irio. Waru cia maitĩka rĩ nditaraga nĩ waru, ũrenda gũtara nĩ chips kana nĩ clips. Bwana asifiwe sana. Nyeni cia maitĩka ndũrenda gũtara nĩ nyeni, ndũrenda gũtua nĩ ũrarĩa icio cia maitĩka, ndũrenda gũtua. Ũguo nawe rĩ hinya ũcio wĩnaguo nĩ maitĩka mũtũũro waku, thayũ ũcio wĩnaguo nĩ maitĩka mũtũũro waku, gĩkeno kĩu ũkoragwo nakĩo ona rĩrĩa ũraruta wĩra wa Ngai nĩ maitĩka mũtũũro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo nĩ kũrĩ ciama nyingĩ iria andũ mendaga kũringĩrwo na nĩcio itũmaga ũigue ena gũkũ ũgateng'era, eitherera ũgateng'era, nyũmba igũrũ ũgathiĩ kuo. Na Danieli nĩ atũkanĩtie, ibuku rĩa Danieli nĩ rĩtũkanĩtie na nĩtwathomire ũhoro wa ibuku rĩa Mathayo tũkĩigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye gĩkĩ kĩrũgamĩte harĩa hatheru nĩkĩ kĩreka ho. Wa mbere kĩna mwĩĩro. Bwana asifiwe sana. Na ndũra kĩndũ kĩũru ta mũhunjia wa mwĩĩro ũterĩkaga nĩ ũgwati mũnene mũno, na mũhunjia wa kũng'eng'ana na gũcindana. Ĩkoragwo ĩkĩringa ciama cia maheni
ikoragwo ikira thorathi wa maheni tondu ni kiria kiri thahu maundu maria maroima thiini wakio ri kirario maundu ma kuruma Ngai na kiria kiri thahu ni twaririe hanini to tutiarekiririe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria kiri thahu ni kiaragia maundu ma kurunyururia Ngai, ni kiaragia maundu ma kuruma Ngai. Na last week ni ndonire mundu anyandikiire uhoro wa kanitha roinire tondu haria matunganaga thuri niho hathikitwo muthuri na mutumia aria maheanire kiwanja gia kanitha ucio na ni pastor akigia na revelation matikuraga, matithiaga mbere, matithiaga thutha tondu presence ya kuheana ndikoragwo kuo. Presence yo tugi wa Ngai ndikoragwo kuo. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ga ciama iria iraringwo ni ciama nene na ni ciama ironeka no Ngai ndakoragwo ari undu-ini uyu. Na nikio Jeremia aratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia 26 ati tiwio matumite, tiwio mathite, na turero tutigetikie iroto ciao na unabii wao tondu matireka uria Ngai arenda. Ni kurugama marugame ni chance monete angi ya kurugama kigongona-ini makaria maundu ma mwiro niguo mandiko moigaga maundu ma kuruma Ngai, maundu ma kunyururia Ngai, na ni moyo uguo mararia na kanua ngoro-ini tiguo. Na ni mari uhoti wa kumenya andu ni mendete kuroterwo, andu ni mendete kurathirwo, riu ugakiroterwo na ukarathirwo ukaihaiya ta makamuhunjia akinyire hari ni ajira rucio ithata riri ugakorwo wina muthuri. Na ni kuri maundu mahingaga tondu ni ciama iria wetagirira. Ukagia na muthuri ugakoraga wagia nda ya mbere yoima, ukagia ya keri yoima, ikoima, ya gatatu ikoima. Heri mburungenagia muno rwa Bahati, etagwo Bahati Bukuku kana etagwo atia, etagwo Bahati Bukuku, ndiyo etagwo, no nithikagiria nyimbo ciake tondu inaga rwimbo rugathira thiini wake. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa mutumia wathiete akiaga gweterera Ngai agithie kuhoya mwana kwi mundu mugo. Ngai ni atuteithie kwiciria ni murui. Uguo ni okuri ciama iringagwo okorwo ni ihu ukagia ihu ria kigongona kiohoi wa mihianano waciara ki ukagia ihu ria ndwago ria raguri tondu kiama ni kio renda. Korwo ria tutengagirira ciama niguo tutengagirira Ngai tungiri kuraihu. Korwo ria tutengagirira ciama niguo turikagira kiugo-ini kia Ngai tungiri kuraihu. Bwana asifiwe sana. Korwo ria tutengagirira ciama na twendete kugia na utonga wa narua niguo twendete Ngai tondu twendaga magetha no tutiendaga kurima na kuhanda. Nigetha wone kiama kiu ri we niki shidure yo we niki rute ni atia wikire Ngai. He hindi mwendathakirio muno ni the late President Mwai Kibaki, ni agenagia muno, ni ndathikagiria speech ciake muno tondu ni aragia ta muthuri, muthuri wikinyeire. Ati sasa wewe unataka usaidiwe na serikali, wewe umesaidia serikali na nini? Pubafu, enda makwenu ukatengeneze makwenu. Na ni mawarorokona ati wewe umesaidia serikali na nini? Na unataka unaomba serikali saidia, serikali saidia. Tokwe hidirari chorus Kenya. No ni haria twakoretwo twakiuma
Bwana asifiwe sana. Tondu ni urenda kiama ri, kiama kiu kirimeire atia we. Tarutara tareke ngwire. Batmayas ni ahite ni riwa likamunovia. Mutumia uria wiraga thakame athite kwi madagitari mothe na mbeca ciake iria atigeirwo ni murume arite na madagitari macio amiti saba akinoga. Bwana asifiwe sana. Anoga akimenya riu ti ihinda ria kumathia madagitari, ni ihinda ria kumathia uthio wa Ngai. Na kwa Jesu ri athire moko matheri, kwa dagitari athiaga na mumita gatia consultation fee. Tondu riri wakiigua indo ciake ciaritwo ni athondekanire, akaigua na guku ni kuri dagitari wiho urugagira andu mirio mirio akamihiuri uguo maita meri akamihiuri uguo maita meri ukanywa mihiu riuriro rigatuma agatiga consultation fee ya ngiri likaga gutuma riuriro akoima hau akaigua kitengera kwina mutumia urathiururuka andu maita mugwanja na agakugithia ihyo ria mwathani maita mugwanja kana maita 10 tondu tuhingicagwo tukigwetagirwo o Ngai uria twendete. Agathie magathiruka nake agaikara thia agakimwira ndanoga nengera ciakwa cia maitho ni wira wakwa ni ndaruta ni thio getikia ni ukuhona. Kũguũ consultation fee iguru akariha 5,000. Akaigua na guku South Africa gwe kanitha urariukia andu kufukufu ndege passport na tondu ndareterera tondu athie guthondekwo South Africa he handu hariukagia andu na hau mwena wake anda wakinya South Africa mwena uyu mwena ucio akoya visa ihenya visa na akahakana passport akahakana yume na rua uguo mbeca no irathira. Bwana si tondu arenda kiama ni kiama athi gwetha agakigata ndege kurururu mundu uria uramuonia kwa mundu uria urariukania kuria South Africa akamuikia cia maitho agakinya kuu akerwo ihi soso wa soso wanyu soso wa soso niwe uretia thakame na nigetha tucokie na turenge rurira ruru rwa thakame no ugwika nona na ukimenya South Africa ndongithie kuhotha igana ria Kenya ni waigua indo no irapunguka akinoga akigia na ihinda ria kumenya ni ihinda ria kumathia Ngai ni ihinda ria kumathia Jesu Kristo ndikumathia ciama ringi ndikumathia mawichi Dr. Hidege. Bwana asifiwe sana. Ciama ici ni cianogia kumagara guku ni kwanogia migunda ni nyendetie gathira biashara ni ndahingire tondu endagia reke tugie atiriri endagia matumbe ma boiro na matumbe matigikaga tutue ni biashara iria rutaga ndinoiga niguo mandiko moigite tondu watu gathi kuhunjia handu ngwataniro-ini uge ona mutumia uria wiraga thakame endagia matumbe ma boiro urio ni ha ungeba kuhurwo na mahiga. Kenya andu ni mathomaga mandiko mwathani rogoco tugia kendagia matumbe ma boiro na matumbe macio ri matikeigikaga athie rucio na ru rungi rigithira gakora mabuthire. Bwana asifiwe sana. Mihango iyo agitigana nayo akeigua ngumo ya muro wa Ngai uria wi iguru muno tondu umuthi uyu tareke ngwire
ona tondu tuhoyagira andu makahona ithui kwihiri ndaritie horo ucio ahunjie makinjira ngire ngikira we tondu ndagire hako wariria ni kuri cionje tui cie street-ini ni kuri itumumu tui cie street-ini no icio itiaragirio ni andu a kanitha ni waigua we ona ndungiona muhunjia uraikurukia giciciarore kionje kiu giikarite hau na Jesu ahitukagira gatagata-ini gacio Petro na mundu gwitwo Johana ihinda ria kuhoya ria kinya thaa ya kuhoya ya kinya makoraga cionje ukira we witware we tiga guikara nja ya kanitha ingira thiini wa kanitha. Bwana asifiwe sana. No muthio nani ona nie ingikinya handu he kionje gitumumu kirahoya mbeca kana kionje kirahoya mbeca ni kwabatia gicicio makore kanitha-ini sande no Jesu wira wake arutaga kundu guo na nikio kuona mutumia ucio woiraga thakame ihinda riake ria kinya erirĩirie tu o kuhutia icuri cia nguo ya Jesu tondu ni anogete. Riu ni ihinda ritu na ithuĩ ria kumathia Ngai na kumathia kiugo kia Ngai no ti kumathia ciama. Bwana asifiwe sana. Na ni ihinda ria gutuiria kirira kia Ngai nigetha tutaukwo kuria tuoheirwo tutaukwo maundu mothe na twamenya kiugo kia Ngai tukiende muno no ngienda kiugo kia Ngai wenda Ngai uguo ciama na muriro igutwarana nawe tondu ni wendete kiugo kia Ngai ni uthomaga kiugo kia Ngai na Ngai ni atiaga mundu urathoma kiugo giake. Bwana asifiwe sana. Na gitingigirio kuati tondu ni urathoma ni waigua ona kuri mutumu wakorirwo agithoma watho wa igongona kiugo-ini ugiki akiuragwo tondu roho wakio nuhure okuo. Uguo ni uthome ukimenyaga we nduri wa guku thino no ikunuhe thino no ikunine. Ciana ni cioragirwo hindi ya Jesu Kristo, ciana ni cioragirwo hindi ya Moses, ona hari muthamaki ungi woragire ciana. Ni kuri atumia eri meitaga metha-ini wa ibuku ria Thama Sifura na Pua makiheo mandate ya kuraga ciana cia tuhii no makirega macio ni naciogi nacia guku nengerwo milioni uthece mundu cindano ya mai wage kumutheca ni ukuga kaba milioni ni guku ndokite gwetha mbeca ndiokite kwirorera manyumba ningĩ no korwo ndokite kwirorera manyumba ni ndaiganirie kwirorera manyumba uguo ndokire gwetha mbeca ni guthecwo cindano ya mai. Bwana asifiwe sana. Andu aingi matengeranagia na ciama no matiendaga kurimira ciama. Mundu ndendaga kurimira kiama. Ngai witũ ni mwihokeku muno. Ni wega urimire kiama kiu kiugo-ini kia Ngai, uthingu-ini wa Ngai, utheru-ini wa Ngai tondu na witikio-ini wa Ngai. Tondu ciama na moriro ni cia gutwarana na aria metikitie. We ndugithomaga kiugo ndugitikitie no kuhuma wathie ku ndathi kuria anointing iraitika guitika kuria iraitikirira kuitikirira niguo ndathie ku. Bwana asifiwe sana. We niwe wikire uratengerania nakio. Ngai witũ ni atuhe ugi twambe tumathie twambe turime twambe tuthagathage githaka gia kurima twahanda no turigetha. Ndungihanda mbeu njega wi thiini wa kiugo kia Ngai wi thiini wa uhoro-ini uyu mwega uka Ngai witũ ti muria ng'uru. Ngai ndangiriganirwo ni wega wothe wikite. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga
na ina ciama nene iringaga gwata gutuma mwaki ume iguru uke thi andu makionaga. Laini ya 14 na nĩ hitithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetikĩririo iringage harĩ nyamũ ĩyo ĩkera arĩa matũire gũkũ thĩ atĩ mathondekere nyamũ ĩyo mĩhianano ĩyo yarĩ na iringwo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona. Bwana asifiwe sana. Ũguo ciama ici iraringwo nĩgetha andũ mone. Ciama icio nĩ itiraringwo atĩ tondũ nĩ ciagĩrĩire kũringwo. Nyamũ ĩno ndĩraringa ciama ici tondũ nĩ ciagĩrĩire kũringwo, ĩraringwo nĩgetha ĩhĩtithie ona arĩa mũre kwahoteka. Andũ makĩyonagĩra. Rĩu tondũ andũ nĩ moĩkaine mendete kĩama makabuata ciama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu tiga tũrutanĩte na tũgakũrutwo nawe ũkamenya. Kwĩ hĩndĩ andũ maroi deliverance nĩ kũgũa. Na kwĩ kanitha ũngĩathire wahutio waga kũgũa gatindĩkĩrĩrio. Ona nĩ harĩ ndathiĩte kũhĩtũkĩra kwanja niĩ ndanyitirwo ngingo. Ngĩnyita guoko ngĩmwĩra we niĩ ndirĩ wa mũthemba ũcio ũreciria na mĩhehu niĩ ndigũaga. Ndirĩ wa mũthemba ũcio ũreciria. Akĩehera ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndio kiga ukigwa ni kwega ngĩkorwo nĩ wĩkaga tisi ngĩkorwo nĩ wendaga kũgũagũa. Rĩu ngĩkorwo wa kĩbaba. Andũ arĩa magũaga nĩ ibaba. Nĩ kũrĩ deliverance genuine. Na nĩ kũrĩ deliverance ya sarakasi. Tondũ maũndũ mathia matwaranĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Nijio nawe wanatindĩkwo. Onawe wanatindĩkwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ciama ikaringwo na hinya wa ndaimono andũ makĩyonagĩra. Na andũ mona ciama icio mekaga atĩa gũteng'era nakũ. Ũkaga kũririkana Mathayo nĩ twĩrĩte gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatakahinga watho-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire handũ mathiko na mũthuri mũrata wakwa mũno na haha Ngong akuithĩtie nyina. Na tũkĩhoerwo mũno. Na twahoerwo mũhunjia ũcio akiuga andũ othe arĩa me mathiko we rũgama kũhunjia mũndũ ũtagũaga nonga mũndũ wĩna ndaimono. Na ndetĩkirie andũ nĩ mohĩgĩrĩire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Andũ maiganirie wĩtĩkio ta Paulo makĩmũkũrĩra maitho. Akiuga hau ona ndona ta hatarĩ mũndũ ũkũgũa gũkũ tondũ ti ithuothe ahonoku. Tũgĩthiĩ na mbere na ibada. Na no ndathekire mathiko-inĩ macio. Gwĩra niĩ ndĩkenagĩra rĩmwe. Mũthuri ũngĩ akiuga atĩrĩ hau tũikarĩte tũgwe aca ciake moke matũbore. Katarĩ okorwo nĩ tũragwa rĩ iga mbeca ciaku wega. Niĩ ndamakire. No na uige na thĩinĩ kana twambe tũcitware ngari-inĩ tondũ akorwo nĩ tũgũkĩgwa rĩ twahota kũborwo. Kĩrigwo kandũ maboragwo ndikĩũĩ ndaiguĩrĩire kũu. Githĩ tondũ ndĩrakũheire cia gwitũ gathanjĩ gwitũ mũciĩ. Andũ makĩruta ũira nĩ ithuĩ twahonoka harĩa tũrĩ a mbere rehe 100. Twahonoka tũheagwo 150. Na we tondũ wĩ wa gũkũ na kũu ngĩigua ũguo ndikĩũĩ
no ndũĩ nao no makĩũraga kanitha kaitũ nĩ agĩtũteithie. Ithe ndũraririkana ithe wa ng'ania athire akĩhoerwo akĩgwa akĩborwo 8,000 agĩũkĩra ndarĩ na akĩrwo nĩ deliverance andereithirwo nginya mbeca. Ũkaigua ũndũ ũngĩ rĩu ũgũkorwo nĩ gwa kũgwa rĩ twambe tũthiĩ mbeca ngari-inĩ nĩ kũrĩkanĩra marĩkanagĩra nĩ gũteithania mateithanagia wakinĩ okorwo nĩ tũragwa rĩ ũthiĩ ũige mbeca ngari-inĩ yaku na nĩ njige mbeca ngari-inĩ yakwa. Nĩ waririkana kĩcanga gĩa ithe wa ng'ania athire akĩgwa akĩborwo mũhuko 7,000 anga ciarĩ 8,000 ekirwo deliverance nginya mbeca ciake na itionekire. Rĩu naniĩ rĩ ndarĩ na 200 ha mũhuko ngĩmaiga wega ngĩmaikia haha kabangu. Bwana asifiwe sana. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Na ũici wa kanitha nĩ mũingĩ mũno. Mũtungatĩri no akorwo mwĩhokeku no andũ arĩa me kũu tiĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩu athuri acio nao magĩkĩnjũhĩgia atĩa mũndũ nĩ athikagĩrĩria gũtũ kũrĩa twĩragwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ gwa Sara. Niĩ gũtũ ndaikia gwa Sara ngĩigua he mũndũ wakorirwo na aya nao nĩ erĩ moiga mambe mathiĩ maige mbeca ciao ngari-inĩ macoke matarĩ kĩndũ kaba matigie 50 ya kũhotha okorwo nĩ kũrĩ hotho gũkĩra maboro ta ithe wa ng'ania ũrĩa aborirwo 7,000 Ngai 8. Maũndũ marĩa makoragwo thĩ ĩno ya Ngai nĩ maingĩ na mangĩ Ngai no atũteithirie. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ũngĩigua kũndũ mbeca iraigwo wega rĩ ona wĩiga twakuona twĩ tũnini wega twendaga kũmenyererwo. Na athuri acio marĩ very serious na marĩ na ũira wa mũrata wao wamarutagĩra ũira. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na arĩa aganu nĩo mathũkagĩria rĩega tondũ kũrĩ na ndungata cia Ngai ciĩkaga deliverance na kũrĩ ona ndũru kũrĩ ona mĩkora ĩri-inĩ ĩyo ya deliverance na tũigua na ithuĩ tũrĩega na tũtirĩagĩrĩru. Nĩ Ngai atũteithie na atũrũĩrĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno ndũgakorwo ũgĩteng'erera kĩama. Bwana asifiwe sana. Haya nĩ kũrĩ mĩhianano yerirwo ĩthondekwo na ĩkĩrwo mĩhũmũ. Ĩkĩrwo mĩhũmũ nĩgetha rĩrĩ mũhianano ũyũ waragie. Mũhianano nĩ wĩra wĩkĩrwo mĩhũmũ nĩgetha waragie. Na mũhianano ũyũ nĩ gũthondekwo thondekirwo rĩ na wekĩrwo mĩhũmũ rĩ nĩgetha waragie rĩ tarekei tũcoke thĩinĩ wa thĩ. Tũcoke thĩinĩ wa thĩ tũgerie gwĩciria ũhoro wa indo iria cithondeketwo nĩ mũndũ na iraoparĩtwo na macini
ikahana ta ciĩkĩrĩtwo mĩhũmũ ta ya mũndũ, ta kĩndũ gĩtagwo robot. Ta rũthĩrie robot ũgerie kũmĩringithania na mũhianano ũyũ. Nĩ kũrĩ ithambagia indo, nĩ kũrĩ iroraga ciana, nĩ kũrĩ maũndũ ta macio. Nĩ nyonaga me thĩinĩ wa kategori-inĩ ya mũhianano ũyũ. Na nĩ kũrĩ maũndũ andũ matendaga kũigua makĩhutio. Na nĩ ũũgĩ na nĩ mwega. Ta rĩu ngui nĩ iturĩinagwo, na ũgakora ngui nĩ ĩraturĩinwo ĩgaikaria mwana hau. Na rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa muonete nĩ maingĩ na kũngĩra Ngai amũrathime. Ngui ĩyo rĩrĩa ĩ mũciĩ nĩ ĩkoragwo ĩhana tehetwo authority. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũraikaria mwana waku? Nĩ ũthamaki wa ũkoroku? Nĩ ũthamaki wa ũmaraya? Mwana ũcio atuĩka mũmaraya akũrarĩ, nĩ ũkanegena na areretwo na roho wa ũkoroku hau? Mwana ũcio akorokera arũme kana atumia rĩ, kana mwana ũcio aihũrwo nĩ roho wa ũmaraya wa ihiko cia arũme kwa arũme rĩ, na areretwo na ngui hau ũkĩmĩtaga peti rĩ, nĩ ũkanegena? Nĩ ũkanegena? Ezekieli akĩrwo mũrũ wa mũndũ, thĩinĩ wa Ezekieli 12, ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu, andũ mena maitho ma kuona no matirona. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ũrona maũndũ maya tũraria? Githĩ gũtirĩ ngui ciethagĩrwo andũ? Bwana asifiwe sana. Githĩ gũtirĩ andũ manahũthĩra nginya ciana citũ kũmaikĩria ngui? Mũndũ ũcio kĩgongona kĩrĩa thĩinĩ wakĩo rĩ, githĩ ti kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrũmu mũno, kĩna mĩhũmũ, ciĩko iria kĩreka nĩ cia kũruma Ngai. Maũndũ marĩa mũndũ ũyũ areka nĩ maũndũ ma kũruma Ngai, nĩ maũndũ ma kũnyũrũria Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Tarekei tugerie gwatũra na mũtwe, nĩguo Gĩkũyũ kĩoigaga. Gwatũra na mũtwe rĩ, nĩ kuga twaranĩriei na tũhĩganie, tũranie ciũria kana maũndũ maya we nĩ wonaga menomo kana magĩrĩire. Harĩa thĩ ĩrorete rĩ, na harĩa andũ a Ngai maroretio rĩ, mũrorete kũingĩhĩrio mĩhang'o. Ũkorage mwana waku nĩ arorirwo nĩ robot, nĩ ongithirio nĩ robot, indo nĩ ithambirio nĩ robot. Wambĩrĩrie kwĩhoka robot ĩyo, wonage tarĩ yo Ngai, wonage tarĩ yo hinya waku, ĩkĩrĩtwo nginya mĩhũmũ. Bwana asifiwe sana. Na wamĩhoka tondũ nĩ gwĩkagĩra maũndũ mothe, ndũgũcoka kũririkana ũhoro wa Ngai wa igũrũ hĩndĩ ĩngĩ.
tugucoka kuririkana uhoro wa thamaki wa Ngai hindi ingi. Ndugucoka kuririkana uhoro wa mundu wina mwiri na thakame hindi ingi. Tondu ni ugi witu na niguo twathitwo ugi niguo gutunina. Ni umenyi no umenyi niguo gutunina. Uguo ni tugukorwo tuikitio tukorwo tukihoka indo iria irathondekwo ni mundu, no turoiga turi ahonoku, turoiga turi akure, no tuguthie turutitwo ukuri-ini ucio kahora kahora kahora. Wikore ni umire nja ya uhoro. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga atiriri thiini wa laini ya 15, ningi igiitikirio iwikire mihumu muhianano ucio wa nyamu iyo, niguo muhianano ucio wa nyamu waragie ona utumage aria othe mangirega kuinamirira muhianano ucio wa nyamu moragwo. Bwana asifiwe sana. Ni waiguria kiugo kia Ngai kiroiga ati mangirega kuinamirira muhianano ucio wa nyamu moragwo. Athamaki haha ni mekuingirira na ni ngwaria o ringi uhoro wa thamaki. Kwi hindi ndamwirire no rucio ni ukite no kahinga, ngimwira ni gukumenyeka athamaki aria metigirite Ngai thiini wa gitaro kia Afrika na aria matetigirite. Ni kuri mekuhitukia hiko cia rume kwa rume na kuri matekuhitukia. Tari Uganda matwarithitio muno. Ni gukumenyeka o bururi Ngai iri ratungata. Waga gutungata Ngai ya Kamau mweru ugutwarithio rore na hamwe we. Ndakwira ugutindikwo uguikio ta ciamira ni nie ndera we. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Riu githikiririe ni mukwambiriria kwenderio roboti kia hinya no nducio Ngai anguririe ta miaka 3 mithiru. Na Ngai akinjatha ndukarie ni ukwaria ihinda riria riathiririo ria kinya, no ni nderire Reverend Lecho ni tondu wa kuririkana. Ngimwira nginya macini cia kwenja njuire ni igucenjio. Ngai andeithia nginya macini cia kwenja njuire ri ya rume ni igucenjio. Urithiaga kwenjwo njuire ugakorwo ni tatu uracorwo na nduramenya. Robot ici ni mukwenderio mukiendaga na mutekwenda nigetha ihuthie wira wa migunda, arafu ihuthie wira wa mucii. Tondu ugi uyu waiganira mabũrũri-inĩ ma andũ arĩa me mbere nigetha mone mbeca maragucokia na guko Afrika. No ithuĩ tutiramenya na tutirataũkwo twi muthiro-ini, tondu ithuĩ ni ithuĩ tutigarĩrĩirwo no thamaki wa Ngai na kiugo kia Ngai wa kuhoithio mihianano, na thamaki amwe ni megwitikira na aria angi ni mekurega. Airetu anyu ni meguthondekerwo robot ici twike athuri ao. Anake anyu ni meguthondekerwo robot ici twike atumia ao. Itwike mihianano ya kwihunia kimwiri nayo. Bwana asifiwe sana. Na maundu macio gutiri hindi mategukinyanira na matekuhinga. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni ndaikaririo hangi mwira mithiire ya mabũrũri ni guthie kihuthaga. Kagwi kundu kurari kuritu guthie ta Canada na USA na UK na mabũrũri maria mangi.
guthiite kuhuthite nigetha to turorete uhoro-ini wa kuingirio namba-ini ya 666. Bwana asifiwe sana. Andu aingi ni mekurutwo wega-ini wa Ngai tondu wa guta na guguthondekwo nginya robot irahunjia mwene tari Ngai. He angikorwo ni kaba isi kurutwo wega-ini wa Ngai. Ngai ndarahunjio ni mihianano. Ngai arahunjio ni mundu wina mihumu teno ndinayo wira wa moko make. Bwana asifiwe sana. Wira wa moko make. Kimwira ciana ni iguciarwo cia gucarikio ta nguku na ni cio mundu ire itegukorwo na thithi thiini wa thi no nyite no thikiririe. Ngai witu ni atuteithie. Mundu ucio guka gutinia ngingo ti icio ona tirugano ndaramaka atakire mwana wa guciarwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ya Ngai. Ndaraigua thina. Mwana wina roho wohoi wa mihianano mobe muhianano na niguo mwana uyu aikio mihumu. Bwana asifiwe sana. Aikio mihumu no rio tekuinamirira akoragwo. Bwana asifiwe sana. Haya, ndona Agnes Kimani they already have robots in healthcare here. Ngai ni atuiguirire tha. Uhoro uyu wa gwithondekera muhianano no tuone tari muhianano wa guicofio. Ucio ndungikirika muhumu. Ni matumbe ma mundurume, ni matumbe ma mutumia manyitithanio. Ndiyo kana nicio citagwo incubator ni muri thomithagia kundu kungi. Mwana ucio acarikirio thitima-ini. Thinira taukwo uyu ni mwana muhianano na waga kuinamirira na waga kuwathikira ukarengwo mutwe. Bwana asifiwe sana. Gicunji kiho kina gitaririo ukani tucire twenyure ngoro twaturane mutwe na maundu mangi ni wega uigue no nyite no taukwo umenye kiria gigutuma ciana icarikirio macini-ini ni mihianano eno. No nducio wihikite muno tengerete guka gutengerete gutengera na hujia no receive ni ukurathimwo na migunda minene ni nathi thindo turero twigwatire wigwatire thi ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Uyu wa ciana kumbo cie mihianano ni ukuhinga na ni ugukinyanira. No ruthina ciana icio no ithiukaga kurire tuanyu ugakoragwo mwanake omwe ni muraihu ngingo mwena omwe tondu umbi wa Ngai ndungihana na ta wa mundu. Na ndakwiriria atiriri hindi ingi na andu magithekerera muno niguo gukorwo na andu counterfeit. Riu we gugiuka kuracio gukoragwo mwanake waku ni original kana ni fake. Toria gukoragwo na indo cia thitima fake cia China na ingi cia kibira na ingi cia ku. Mwiritu waku ni original kana ni fake? Ndakwira wakwa ni original. Wakwa ngwendia goro tondu ni original. Ti wa thitima, ti wa gucarikio na thitima. Tondu nacia gucarikio na thitima matiraciara arume, atumia ao matiraciara. Bwana asifiwe sana. Noguo niguo thi hana na niguo ikinyite. Na niho ikinyite. Amen. Ngai witu ni mwega. Ngai witu ni tuiguirire tha. Ati Archbishop
There is another technology called R that is taking over IT job. Hey. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. No tũgũthi tũkĩũhĩgaga na mũkareka tũgatũra na mũtwe harĩa roho wa Ngai andeithia na nginyia ndĩmũhe ũhoro tarekei ndĩmwĩre ndũkanetigĩre gũkua wĩra-inĩ wa Ngai. Kaba wĩragia andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Athamaki macoragia ũrĩa ũgũkinyĩrwo ũragwo ũkue wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na mwĩtigĩrei Ngai. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie ona ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Andũ arĩa mararuta wĩra ũnaithĩtia hoi mĩhianano githĩ tio megũkorwo magĩkĩenda andũ ao mainamĩrĩrwo? Githĩ tio megũkĩenda generation yao ya gũthondekwo ya gũcarĩkio na thitima ta ngũkũ cia broiler mainamĩrĩrwo? Rĩu kwĩna andũ a GMO, tiga ũguo mũroigaga irio cia GMO. Artificial intelligence. Kweli. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe kana nĩ mũkomire? Ũgĩ ũrĩa ũrarekererio. Na Danieli akiuga ũmenyi no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũmenyi no ũgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩu nĩtũikare twĩharĩirie Mwathani akirie kũgĩra kanitha. Nĩ mũthiro. Kwanja andũ arĩa ta inyuĩ mũkoragwo mathibitarĩ-inĩ, andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mũĩ na marĩa muonete nĩ maingĩ. Rĩu ndũmĩirwo message ingĩ nyingĩ haha. Ndakora ciana ona ti nyanya iria cietemengete. He mũtumia ũnjĩrire aiki arutĩte wĩra mũno wa gũikĩria andũ links bũrũri wa USA. Na harĩ mũtumia ũramwĩra tigana na ũcio nĩ atũkũmaga. Ndingĩa gũkũma. Atũkũmaga ta ciana. Mũkĩrĩ twana twakwa twa kĩroho. Niĩ ndiendaga kũmũthikĩrĩria nĩ gũtũkũma. Rĩngĩ nĩ aragia kwĩ hĩndĩ aragia horeire. Rĩngĩ gũkarakarĩte agatũhe ũhoro. Rĩngĩ nĩ mahoya. Ndũmenyaga ũrĩa arenda na ũrĩa atarenda. Andũ a Ngai matimenyekaga. Mwathani arogocwo. Arakiuga we ndangĩthikĩrĩria link ona mwana wake agĩtemengaga. Atĩ onake nĩ etemengirie mũirĩtu. Ti kwĩ hĩndĩ onake etemengete. Akinya Amerika ũguo kũrĩ o hĩndĩ onake arĩ na roho ũcio wa gwĩtemenga. Ũguo mũirĩtu wake nĩ abuatĩte nyina. Mũtumia ũcio akĩnja rĩu nĩ ndataũkwo mũtumia ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Niĩ thikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa tũrĩ a ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na wĩtĩkie rĩ ngũkũmaga nginya ngĩgwĩtia mbeca tithe. Tau nĩ mũico wa mweri. Ũhĩtie wage kũruta. Tiga ũguo marauga nĩ ndĩmũkũmaga. No ngoro ndĩrĩ ũndũ ĩkoragwo ĩhana. Ngoro yakwa no gwĩkenera ĩkenagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Atĩ ona niĩ ndetemengaga na anjĩra to twĩrĩgaine na mũtumia ũcio tene. Nĩ sensaga harĩ ũndũ wathire na mbere. Ona tũgĩtigithũkanio nake ngurubu-inĩ twakoragwo nacio cia mahoya. Ndamatiga kũmaka. We tungata waku. Tigana na ũcio.
Mwini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga gũtirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha gũcokera andũ arĩa maregete ũhoro ũyũ. Gũtirĩ na ihinda. Ihinda nĩrĩo mũndũ araigua ũhoro. Bwana asifiwe sana. Kwaje tari nguruga mahana karamu na karatathi na ibuku. Muhitie mwage kuhotha. Ngomwandika inyuothe. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩaga gũkũmwo ndũngĩnyita gĩthomo. Ona kwĩhinde mwarimu agũthũkaga kĩrathi, inyuothe angĩkorwo nĩ mũgũcũngaga mũkarahũka, mũkambĩrĩria gũthikĩrĩria mũkai mwarimu mũthĩ athũkĩte. Ĩkoragwo arĩ rĩrĩ triki ya gũthomithia okorwo ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Ĩkoragwo arĩ triki ya gũthomithia nigetha mũndũ wothe atuĩke attentive no thikĩrĩrie no nyite. No rĩu agĩkũmwo gagĩthiĩ rĩ, au rĩu ũrenda ngũme Mwathani arogocwo. We nĩwe ngwĩra wende kana ndwende, na no ũkũigua. Atĩ aramũrithia atĩrĩrĩ, kaĩ ningĩ aramenyire maũndũ ma gwĩtemenga? Message ĩno ĩhana gũtwarithia na audio na ndũmĩra recording. Kaĩ ningĩ aramenyire maũndũ ma gwĩtemenga, rĩu ningĩ nĩ ũramwĩrire maũndũ ma gwĩtemenga magwa ciana. Aya hunjia magatuonia ũhoro, ndũkandaranĩrie na mũhunjia waku. Bwana asifiwe sana. Na amenyete mangĩ maingĩ. Na he mũndũ ranjũririe kana he mũndũ ũira wa andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja ona inyuĩ no mũraigĩrĩrwo igenyo. Mũrerwo nĩ mũranjĩra maũndũ maingĩ mũno, no merei mũtirĩ ũndũ mũnjĩra tondũ andũ matitĩkĩtie kwĩ Ngai ũguũragia, kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai ũhithũragia, alafu kwĩ ũgĩ wa Ngai, kwĩ neema ya Ngai ĩrekagĩrĩrio. Andũ a Ngai me kĩgongona-inĩ makaria maũndũ marĩa marahapeni ndagĩka ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ai noga ũcio maũndũ macio thomithagia rĩ, nĩ arĩ link nĩ kũrĩ andũ me Amerika mamuheaga ũhoro na magaikara thĩ makamũthomithia wega na to nĩ kĩnyitaga gĩkĩ kĩmũhunjia. Bwana asifiwe sana. Gĩtirĩ mũtwe mũmũ gĩkanyita gĩoka gĩthata. Oi hatirĩ ona nyona maũndũ mangĩ mandĩkwo haha woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ nĩ atũhithe mũno ari na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro nĩ mũritũ na Ngai amũrathime na mũririkane kũruta icunjĩ cia 10 mũtegũcerithĩria mĩhothi ya kwĩyendera. Bwana asifiwe sana. Na mũrute sacrifice tondũ twĩ mahinda-inĩ ma gũciruta. Nĩ tũkũgĩa na ndagĩka 15 cia kũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom na nĩ tũkũheo link nĩ Jose kana ndagĩka iria Ngai egũtũhe twaranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Ũgĩ no menyo nĩ waku no taũku wa maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũguũrĩtie mangĩ Ngai kĩgongona Ciama ũndwaraga na bara ũkanyoni ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ. Ngakena na ngakũgoca tondũ wĩ Ngai. Ndũnjaragĩria nĩ tondũ ndĩ mũthingu, ndũnjaragĩria nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru, ũnjaragĩria nĩ tondũ nĩ ũnyendete, ũnjaragĩria nĩ tondũ nĩ ngwendete, ũnguũragĩria tondũ nĩ ũhete wĩra. Nĩ ngũmenyerera wĩra ũyũ na nĩ ngũgũtungata Ngai. Jehova mũrĩithi mwega, ndĩ guoko-inĩ gwaku. Kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku. Andũ aya ũnengerete me guoko-inĩ gwaku. Haha hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũkora.
hatire mundu ona umwe ukora hamwe na ruciaro rwake thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru aya othe nimekuigua uge waku na nimekuwathikira na nimeguikara toria kiugo giaku gitari nituguikara toria kiugo giaku kiroiga thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetekia ona ndacokia ngatho ndaria kirathimo iguru ria andu aya makiruta indo ciao leke Ngai kigongona Ciama matamburukie moko mao thimo-ini ici account number-ini paybill number-ini nigetha ritwa riaku riteo na rikumio wira uyu no nginya urutike kwa hinya waku we wathanite Jehova rathima wira wa moko mao nigetha Ngai kigongona Ciama mahote kunyitirira wira uyu niwe Ngai twihokete aya unengerete gutiri no mwe gute tiga mundu wa gwite na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona meku
Riria makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Mwathani arogocwo mũno. Mũrĩega inyuothe ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Amen. Mũranjigua wega? Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩndakena nĩ kũmuona mũrĩ thĩinĩ wa Mwathani, na nĩndĩrakena nĩ tondũ andũ arĩa marathiĩ magĩtũtaragĩria ũrĩa Zoom ĩthiaga, makanyandĩkĩra thimũ-inĩ, no ndikoretwo forward-ire Jose nĩgetha ndĩmũmenyithie ũrĩa abatiĩ onake gũkorwo agĩka, no ngetĩkia no tũmenyerete o kahora kahora. Mwatinda atĩa? Bwana asifiwe sana. Agnes, nĩndĩrakuona wega. Okay. Nĩũranjigua? Nĩndĩrakũigua wega Bishop. Ona nĩroneka wega na wĩna riri wa Ngai. Thank you, nĩ Ngai. Na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũgĩtũhoithie na ũhoere mĩtambo ĩno ya Zoom nĩgetha andũ mamĩerewe na mamenyite mũno. Okay. Tũhingũre na mahoya. Okay, rekei tũcokie ngatho. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, kĩgongona kĩama na kĩa ũthingu. Mahinda maya ma mĩaraho twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩnene kĩa ũthamaki kuga wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa mũthamaki wa thamaki. We nĩwe ũtũraga tene na tene. Gũtirĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga kana ũgacenjia nĩ mahinda. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tũnyitanĩte moko tũrĩ haha Zoom, tũkĩohera mehia na mawĩko maitũ Ngai. Ũratwĩra mũthamaki tũngiuga tũtiĩhĩtie ũhoro wa ma ndũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ, na tũngĩkorwo tũgĩgũtua wa maheni mũthamaki. Nĩtwĩhĩtie na njĩra citiganĩte, nĩtwĩkĩte maũndũ matagũkenetie, no nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ mũthenya barigici, nĩyo tũrahoya ĩtuĩke ya gũtũtheria mahinda maya mũthamaki wa thamaki. Tũkĩte haha nĩguo tũkũgoce, tũkĩte haha kũigua kiugo gĩaku, tũkĩte haha gũkwambararia mũnene wa nene. Nĩtũmenyete hitho atĩ rĩũrĩro ritũ na ũteithio witũ umaga kũrĩ we Ngai, na nĩkĩo tũkĩte haha mahinda maya Ngai. Ndagũthaitha ũririkane o ũmwe witũ tũtongoretio nĩ Archbishop witũ John Githiri, ona Bishop Rachel mũthamaki wa thamaki. Nĩmakoretwo marĩ a kĩrathimo, nĩmakoretwo magĩtũtongoria wega ta kanitha wa Theophilustv Ngai. Na nĩtũrakũgoca na tũgakwambararia nĩ ũndũ wa kĩheo kĩao Ngai. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, ona nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩu twarĩkia kũigua Ngai. Ona rĩu tũgĩcemania rĩa tũgũcemania haha mũthamaki, ndahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ,
uturathime twarie ndeto njega ndeto ciaku Ngai ndeto cia gutukuria kiroho muthamaki wa thamaki rathima uria wothe usacrificeite mahinda make gukorwo haha Ngai no tukorwo itindo-ini nyingi citiganite Ngai indi ni tuiguite mwito waku Ngai gukorwo handu haha Ngai na tondu muthamaki o kuigua tu mugambo na tugathika Ngai twika wa guturathima muthamaki wa thamaki ni ndagutia kigongona kiama na kia uthingu ndambararia ritwa riaku ndarathimithia mitambo eno ya Zoom Ngai He's R&B. na mbere kumihuthira Ngai ni uguthie na mbere gututeithia Ngai kuhota kumihuthira Ngai ni njuya maitu ni mohigiriire angi ni eru maundu-ini maya Ngai no tondu witagwo Ngai muthamaki wa thamaki no turehete haha hena twina undu umwe Ngai gukumathia na guguthathaia Ngai ati mitambo eno ni kuhuthika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaregana na maundu mothe Ngai twaregana na daimono ciothe Ngai iria ingioka guthukia wira uyu Ngai iria ingioka guthukia mitambo eno Ngai ni twaciharagania na twacikia mwaki-ini wa tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaria miba ati undu uyu ni ukugacira Ngai undu uyu ni ugukinyira andu aingi Ngai andu aingi ni mekuhonoka Ngai andu aingi ni makuigua kiugo giaku na andu aingi ni magutwika kugaruruka na makwende na makumenye na ura otoria tukumenyete Ngai mitambo eno ni koretwo ya kirathimo na ni njui ni gutwika kirathimo kuri aingi Ngai amukira ngatho riri na gitio na ugoci uyu ni wiki waku Ngai kwina indo irabatara Ngai gutwarithia mitambo eno na mbere muthamaki na ndiretikia we Ngai muheani wa indo ciothe fedha na dhahabu ciothe ni ciaku we niwe murathimi we niwe muheani wa indo ciothe Ngai na ni njui ni uguprovide kiria giothe kirendekana gutire hindi mitambo eno ikaga guka online ati tondu ni twagite tondu we wi Ngai murathimi ni uturathimite we declare my God that ati mitambo eno muthamaki ni guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega muthamaki wa thamaki turathime na ukorwo na ithuĩ mahinda maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen Amen. Amen. Ndaria kirathimo kuri Agnes ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai ũmũhete nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũmũhete nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũrekereirie igũrũ rĩake ndaria kirathimo igũrũ rĩa nyũmba yake ndaria kirathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko make na ndetĩkia Ngai wĩ hamwe nake na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho rekei tuge amen amen Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na Ngai atwĩtĩkĩria na Jose nĩ ũkũgeria gwĩkĩra post ũrĩa ũrerirwo nĩ ndungata ici cia Ngai nigetha inegene rĩgatiga gũkĩingĩha mũno no tũgũthiĩ tũmenyerete na ndũkanathekerere mũndũ nĩ kũrigwo ekũrigwo mũthĩ rũciũ amenye na amenye biũ na rĩngĩ ona atũkĩre mwathani erogocwo ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega ngwendaga hagĩe mũndũ ũngĩ na hagĩe mũndũ ũngĩ ũkwaria kiugo word of encouragement nigetha tũthiĩ na mbere tũkĩmenyagĩra ndĩrakwĩrire ũtondoirĩre gũkũ tondũ gũkũ thiĩ gũthekerera ndiĩ gũthinĩkania ndiĩ kũruma najua Mungu atakutendea mema. God is faithful na nĩnjũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku no ũndũ ũngĩ na ndũkaigue wĩna thĩna na ũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ ũkũremwo nĩ kũhoithia na Gĩkũyũ niĩ ndĩ mwĩto-inĩ wa Gĩkũyũ niĩ ndĩ mwĩto-inĩ ũcio na harĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie ũhoro wa kũhunjia na Gĩkũyũ ndũkaigue wĩna thĩna kũhunjia na Gĩthũngũ ndũkaigue wĩna thĩna kũhunjia na Gĩthweri ndũkaigue wĩna thĩna wĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũĩ Kĩbaranja na nĩ kũrĩ andũ ũngĩenda mathikĩrĩrie maigua ũrĩa ũroiga ithuĩ nĩ tũgũkira na nĩ tũgũthikĩrĩria o ũguo mathikagĩrĩria Gĩkũyũ ũngĩkorwo wĩna ruo ũngĩaria ngĩigua nĩ arata atano tondũ wendi witũ nĩ kũgucĩrĩria andũ thamaki-inĩ wa Ngai na wendi witũ nĩ kũrehe andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo
Grace Roman ndona nĩ wĩharĩirie mũno na nĩ ũhumbũrĩtie Biblia ĩtiga kũmaka ndĩrakuona na ũndũ ũngĩ harĩ ũhoyagĩra Ngai na harĩa waragĩria Ngai ũrĩ na harĩa ũrutagĩra icunjĩ ciaku ndũgatũtware mbere gwaku tũtware harĩa ũhoyagĩra Ngai tũtware harĩa wambaragĩria Ngai nĩgetha maũndũ mothe makorwo mega wĩtĩkĩre kwamũra rĩmwe harĩa tũrĩnyitanagĩra harĩa tũrĩhoyagĩra na nĩ wega kũmũgaithia na nĩ wega kũmũtara either nĩ dining kana nĩ bedroom tũtikwenda reke tũkorwo wĩ kitchen okorwo wĩ table room nigetha maũndũ mothe makorwo marĩ mega handũ decent handũ he kũgocithia Ngai mwathani arogocwo mũno na ũndũ ũcio no ndũigĩte nĩ ngũmwĩra ũrĩa mbere na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno ũguo Pastor Grace Roman kuma kũrĩa bũrũri wa Australia nĩ twetereire ũtũhe wa encouragement na ũngĩteithio kwaria na Gĩthũngũ ario na Gĩthũngũ na angĩkorwo nĩ arata aku ũngĩenda gũtũmĩra link ũkĩaria na Kĩbaranja tondũ nĩ ũĩ gĩothe nĩ ũĩ Kĩnjeremani gĩothe ndũkaigue thĩna kũhunjia na lugha ĩrĩa ũkũigua wĩ comfortable nayo tondũ haha tũtingĩgĩa na mũthutũkanio wa iruka na tũtingĩgĩa na mũthutũkanio wa lugha na nĩgetha mĩtambo ĩno ĩthereme na ĩthiĩ mũno ongorwo nĩ Gathoni arĩ kũrĩa bũrũri ũrĩa wĩ heho nyingĩ akorwo nĩ kũrĩ lugha angĩhũthĩra ya andũ a heho maigue nĩ ĩhũthĩrwo na mũndũ ndakaigue ena thĩna bata nĩ ũramenya kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkũhete kaba wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkũhete authority tondũ kwaria mawĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩrĩ ndũkũhunjia na Gĩkũyũ tondũ no andũ anyinyi megũgũthikĩrĩria no ũngĩhũthĩra Gĩthũngũ nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ ũngĩhũthĩra Kĩbaranja nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ na lugha ĩrĩa andũ a kũu moĩ nĩ ũgũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ ũguo ũndũ ũcio ndũkaigue wĩna thĩna kana ũigue ta ũrahĩtĩria Ngai kana ta ũrahĩtĩria kĩgongona kana ta ũrahĩtĩria Bishop Archbishop kana ta ũrahĩtĩria Bishop Lecho kana ta ũrahĩtĩria kanitha ũndũ ũcio ũigue ũiganĩire naguo nĩguo na tondũ ĩno nĩ trial ũngĩona yarengeka tũgũkinyia harĩa kũrengeka ũguo Grace Roman karibu sana nilisoma Bible kidogo before watu waingie before the oh my goodness ya experience ndio tunaimbanga ya so niliandika chini siko nimejua nitaisoma leo so wapi ilikuwa the book of Acts but it was in the book of Acts. I think Acts 1. Yeah, nikikumbuka nitawaonyesha. Lakini it was about what's going on now in the world. Na nikaangalia nikaona kweli shetani ako na tunahitaji a collection of arsenal. What's arsenal? Arsenal, it's a collection of weapons. Yeah.
ama military weapons yenye anatumiaga kushika watu wa Mungu, ndio watu wa Mungu wasiweze kusema neno la Mungu ama kuhubiri neno la Mungu. Ako nazo mingi, lakini on the other side I didn't concentrate on that more, since I was like, okay, Shetani, it's a counterfeit. So if he has an arsenal, so which means God has the best. So na nikaona kweli hata God has also weapons. And God sends his soldiers with weapons to fight the Satan. Na nikaona kwa book of Judges, Judges, yeah, I think so, Judges, vile vile Samson alipatio Job. I mean, God's weapon, it's very small, but it's very powerful. Kama ile Job alipatiwa na akapatiwa na iliyo sana. So that's one of God's weapon yenye alimpa. Na pia tunaona David alipatiwa ile sling. It was very small but very powerful. Na ikaweza kumuua Goliathi. Yeah. Na tena so nikaanza to think, what are God's weapons? Because the seven spirits of God, it's also a weapon. So tukiwa na the seven spirits of the God of the Lord, tunaweza kumshinda Shetani. Again, tulikuwa gonna experience the worship. I was thinking also, praising God, it's another weapon. So that's hiyo pia ni a weapon. Now that's why I keep on sending kwa ile group ya nini ya WhatsApp. Because ni kama Mungu alinipatia hiyo kitu, nikuwe nikisend. I sent without relaxing, unless I'm not at home, unless I'm somewhere else, I'll keep on sending praise and worship. Because I find it's a very, very big weapon for God. Okay, keep on worshiping at home, I'm praising it gives you power. Open your gate of prayers. So when you go in and you worship, Bishop akishaingia, unakuwa umeworship, unakuwa umeopen the heaven. That's the weapon of Jesus, of God, to come unto your heart. So nikaona tena kitu ingine, lightning. Lightning is also a weapon ya WhatsApp ya Mungu. Kama Mungu alinipatia hiyo kitu, nikuwe nikisend. I send without relaxing, unless I'm not at home, unless I'm somewhere else, I'll keep on sending praise and worship. So sorry, I keep on hearing echoes. That's when I stop kuongea. Endelea tu. And God also has a mighty sword. It's in the book of Isaiah 27:1. Now, the sword of God, it's also very, very powerful. Isaiah 27:1, ama Isaiah 66:16, utaona God has a mighty sword. Ama hata Jeremiah tulisoma na Bishop na tuliona the sword of the Lord is a glittering sword. So that's one of the weapons God uses. Yeah. Now, also fire. Fire, tumeona nowadays, a lot of countries, especially Canada, saizi Canada ni fire. It's burning the whole bushes in the whole Canada.
na Mungu pia utumie hiyo as a weapon kujudge watu wake. So people wanasema ni climate changing and all those things, but it's not. For real, it's God working. Yeah, God is judging people. God sends fire to destroy all fire, all natural fires. Yeah. Na also horses. Some horses inakuwaga tasema nini? Kama golden chariots iko kwa Bible. Hiyo pia inakuwaga weapon of God. I remember dreaming about horses. Okay, that's another time. Tunasemanga mkono wa Mungu. Long time nilikuwa nashindwa, hey, watu wanasemanga mkono ya Mungu. Hii mkono ya Mungu. I used to laugh, by the way, I used to laugh about mkono wa Mungu. Kama unasema ati God is pointing at you. So I used to laugh so much about it. But nowadays nimeona kweli na najua mkono wa Mungu. Ama when my mom used to say, Mungu ni Bwana. So I used to laugh about it. So that's also one of the weapons that God uses. Na lastly nilisema, okay, prayers. Also prayers are very effective and is also one of the weapons that God uses. So, for example, worship experience, I'll go back to worship experience. It has helped me so much spiritually, to grow spiritually. Because one thing, when your house, when you live, ama nikienda job asubuhi, most of the time, nenanga job, Reverend Rachel preach, so I'm never there. But I'll still nitaacha TV on na ninaenda. So and I believe and I have faith, yeah. At least mtu anaacha God's word at home. Kama ni preaching, kama ni praise and worship. Inakuwa tu kegogona nyumbani inaendelea. That's how I believe. At least make your house a house of prayer. Yeah. So ukiona unaweza ukaweka prayer, ukienda hata 2 hours, TV yenyewe itazima. Yeah, ama itaendelea mpaka kwenye itaendelea. Yeah. Also in your personal life, ukienda na njia, ukienda wapi, just thank God wherever you are. Sikuizi kumekuwa kubaya. Things are happening kama kwa kindergarten leo. Tuko na teacher mmoja, she's a lesbian. And yeye ukuja amevaa hizo t-shirts za rainbow. Na she's a permanent teacher, but she's not a permanent teacher in a class. No. So, and I keep on jumping from one class to another one. So, hiyo ndio kazi yake. Na atakangi permanent class, because like I have a permanent class, but kuna wengine wako wa jump from one class to another. So, akijump from... So mimi nikamwangalia leo nikathink, huyu mama kwa nini atakangi kukuwa na permanent class? She has a reason. Yeah. But sasa vile alikuja kwa class yetu, amekuja na vitu za experiments. Na hizo experiments ziko na hizo color ya rainbow. Unaona? So anafunza watoto kulingana na hiyo lesbianism. Unaona? So nikikaa hapo sasa, I believe is the Holy Spirit alinionyesha. Nikaanza unaanza kukemea. Unaanza kukava watoto na damu Yesu Kristo. Yeah. So that's a personal life. That's my personal life, but I can see what's going on with the kids. Yeah.
So tukifanya hata kama job kwetu, kama as my class, I take my kids, I pray for them every morning. They don't have to know, their parents don't have to know, because I have also Muslim in my class, but the kids are innocent. So I just cover them with the blood of Jesus. I cover myself with the blood of Jesus. I cover the whole kindergarten with the blood of Jesus. It's my personal life, but I include the kids, because all kids are God's kids. Yeah. As a family too, we have to keep prayers as a family. I try most of the time to sit here on this table, dining table, and talk to my kids about the word of God. Because I know the word of God and prayer, it's very powerful, and it's a weapon we can use against the Satan. Yeah. Though my kids are teenagers now, sometimes they will say yes, they will say no. Naombea tu Mungu aongoze you guys when mnaishi inchi za huku, you know how the teenagers are. Yeah. But tunawakava na tunawazingira na damu ya Yesu Kristo kila wakati. Yeah. As a ministry, kegogona ya Theophilus also, when we come together and we pray the way we are doing now, it's so powerful. It's also a weapon that we can demolish the spirit of Shetani in the name of Jesus Christ. So, nitafikisha hapo na Mungu awabariki. Amen. Thank you Grace Roman. Ngai akurathime muno na gwike wega mwingi sana. God bless you mightily. Na Ngai akuririkane. Ni ndagia na revelation ya weapon. Ona ndireciritie ihiga riria rioragire Goliathu yari weapon. Nilikuwa tunafikiria ni mawe. Ndiramenyete ruthia rure rwahuthirirwo ni Samson akiuraga andu 3,000 yari weapon. Ni ndaciona na njira ingi na runa weapon cia Ngai ni nyingi, na nikio tukiaraniria uguo ni tuhiganagia mundu na uria ungi, ndukanatue ni ui muno, ndikanatue ni njui muno, tondu kiugo kia Ngai kiuga kigera ni kinoraga kiria kingi, gutiri mundu utanginora uria ungi. Uguo Ngai akurathime, na ciana icio thomithagia Ngai acigitire, na thukuru iyo koragwo Ngai amigitire, na twatigithukania ciana iria cie moko-ini maku na iria cire thiini wa thukuru ineyo, na iko cia rume kwa rume na iko cia tumia gwa tumia, na twatigithukania na karoti cia mithemba yothe. Onawe ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai ririkana Grace Roman, no ririkana ciana ciake, ririkana wira wa moko make. Ni thengio ni tondu wa revelation ino iguru muno, ati weapon ciaku ona ni huthu, ona itingitiwo ni mundu, ni huthu gukira cia thirikari cia thi. Weapon cia thigari ikoragwo ari mishinga na machine gun na maundu mangi manene, no weapon yaku ya kuraga thu ni huthu muno. Ni ndagutia ni tondu wa uguuri uyu, ni ndagutia ni tondu wa revelation ino. Ndahitha ndungata ino moko-ini maku, murithie no mumenyerere maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni twataririo wega uhoro wa weapon, na ni twataririo na njira njega muno kiugo-ini kia Ngai, na twataukwo weapon ni kuga atia. Githiri ndwagithii na mbere ukiunderstandaga gitumi kiria kiratuma njuge tukoragwo twiho ndagika citu 15 ndagika citu 30 nigetha andu aya mumenyere kwaria kiugo kia Ngai, nigetha mumenyere kwaria mugambo wa Ngai na munjuhigie. Ni ndirabatara guthoma kuma kuri inyui tondu kuri maundu maria Ngai amurathimire. Ni murabatara guthoma kuma kuri nie tondu kuri maundu maria Ngai witu andathimeire. Undu uria winaguo munyinyi na uria ndinaguo munyinyi twaunyitithania ukurehe njira ina umithio utungata-ini wa Ngai. Bata ni kwinyihia na kwirekereria Ngai muno maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ngai arathime
mitambo ĩno ya Zoom na areke thereme na ekũre mũno twambĩrĩria kahora tũtikwĩgũmĩra na Ngai atũhotithia tũtirĩagaga kũingĩra nĩ tũrĩingĩraga ũguo andũ maikarage meharĩrĩirie twarĩkia mahoya ma hwa-ini na tondũ nĩ tũkũmĩrĩhĩra nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũringa kĩama gĩake na Ngai nĩ ekũhota no tũratuĩria tũtikae kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na tũtikae kũhũthĩra mbeca nyinyi mũno na maũndũ mothe magacĩra wega no ngũmũmenyithia nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wake nĩ ndĩrona George Kiarie nĩwe wĩ haha mbere yakwa andorete na Ngai amũrathime na mwĩke wega George Kiarie nĩ harĩ na ũndũ ũngĩra kanitha wa Ngai nĩ ũranjigua George nĩ ndĩrona ũkĩaria no ndiraigua thauti ĩkũ unmute kĩrĩa gĩaku time left nĩ ndagĩka nyinyi ndĩrona nyandĩkĩra ndagĩka iria tũhetwo cia trial na ndĩraigua George Jose tarora kana nĩwe ũmitĩte George Mwathani arogocwo Amen. time left nĩ ndagĩka nyinyi ndĩrona nyandĩkĩra ndagĩka iria tũhetwo cia trial Praise God. Amen. Nino ngatho ngũcokeria Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Hello Ngai. Mũranjigua? Tũrakũigua mũno. Okay. No Ngai ngũcokeria ngatho hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa ũtugi wake ũrĩa tũtuga naguo mũthenya wothe. Njokeria ndinahota kũigua Grace Roman tondũ ndakorwo mwana bana nĩkĩo na ndĩna igoti kwambĩte gũthiĩ kuoya mwana Ngai witũ akumio no nĩndakena nĩ Mwathani tondũ ũrĩa tũrarĩrĩra tiguo twĩ ũmũthĩ Ngai nĩathiĩ agĩtũkũragia Mwathani arogocwo amen mũranjigua mũno ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkũria o mũthenya he kiugo kĩngenagia thĩinĩ wa Thaburi 15 no ndikũhota gũthoma ihinda-inĩ rĩrĩ kiugaga kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩragiria tũkorwo twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nĩkĩ he maũndũ mekĩrĩtwo hau makorwo me hau ũguo matanjĩtwo tũngĩgĩa na ihinda no ũthome Thaburi 15 umenye maũndũ marĩa magiragia tũkorwo twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩa Ngai twĩngĩrĩte na niho tũrĩ thaa ici ũguo nĩ ha mũndũ o mũndũ ethuthuranie amenye nĩ kĩĩ kĩratũma ndũgakorwo kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai Ngai witũ akumio amen hau noho ngũtigĩra na ngũtigĩra na kĩrathimo kĩa Ngai amen nĩ Thaburi 15 no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku nĩguo kiugo kiugaga no ũngĩtuĩka mũgeni wa gũikaraga kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩamũre nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ mwĩhoki Jehova mũndũ wĩna mĩthiĩre mĩkindĩru mũndũ wĩna maũndũ mega nĩ tũgũthoma rĩta no Ngai amũrathime na Ngai arathime George Kiarie tondũ wa kiugo kĩu gĩa Thaburi 15 na nĩ twamenya nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩhota kwambata kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai mwĩna kiugo kĩa Ngai mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna presence ya Ngai ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega handũ ha tũrengerwo ndagĩka ici itigarĩte rĩ mũtireke hoithie nĩgetha twĩhingĩre arĩ ithuĩ handũ ha kũrengagwo ũguo tũrarengwo na matharũ nĩ tũhĩgĩte tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga rĩmwe kwa rĩmwe rekei tũhoe Ngai tondũ nĩ ũrĩthana nĩ ũrĩ ũtugi ndarathima ndungata ici ciothe ndarathima mĩtambo ĩno na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩgetha tũgũteithie nĩgetha tũkũgocithie tũhũthĩrie no tũhe ũũgĩ no menyo mũthamaki wa thamaki kĩrĩa tũbatarĩte nĩwe nĩ hinya waku tũbatarĩtio nĩguo nĩ ũhoti waku tũbatarĩtio nĩguo nĩ kiugo gĩaku tũranyotera tũgĩkĩaria ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge
amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũikare mwĩhokete Ngai. Rĩu arĩa mario mũthĩ-rĩ, acio angĩ nĩo makaria rũciũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona twandĩkĩirwo nĩ 40 minutes na ĩranyonia ĩtigarĩtie ndagĩka nyinyi, gũkũ tũthiĩte 30 maita merĩ. Rĩu gwĩciria nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩma no tũthiĩte ndagĩka nyingĩ tondũ twĩna ndagĩka 42 igũrũ, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra kwĩrutĩra kwarĩria mũgambo wa Ngai haha, gũthoma kiugo kĩa Ngai haha, na nĩndakwĩra ndũkaigue wĩna thĩna kũhũthĩra lugha o yothe ĩrĩa ĩtegũkũhĩngĩca, ĩrĩa ĩtegũkũnogia, ĩrĩa ũkũhota kũgĩa na breakthrough nayo, ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩtũgũthikĩrĩria, nĩtũkũigua na nĩtũkwĩhoka Ngai. Ngai ndakĩmũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuganĩre amen, amen, amen. God bless you. Kuonane mũthenya wa rũciũ hwa-inĩ, na rũciũ rũcinĩ tũkĩrĩ o hamwe. No mĩtambo-inĩ ya Zoom tũrĩingĩraga mahoya-inĩ ma hwa-inĩ, tondũ mĩtambo-inĩ mahinda ma rũcinĩ nĩ tondũ wa our mom tũtingĩhota gũkĩria mathaa na tũtingĩhota kũhĩngĩca ũtungata ũrĩa ũngĩ. Ũguo Ngai amũikarie na Ngai amũmenyerere. Wĩtĩkĩre ũtondoirĩre gũkũ, tondũ ukiuma haha tũgĩthiĩ ihinda rĩrĩa Ngai egũtũhe, ũgũkorwo wĩ mũhunjia mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũgũkorwo wĩ mũrutani wa kiugo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na ũgũkorwo wĩna kĩgongona kĩnene mũno kĩa Ngai. Niĩ ndirĩ kĩũnũhu, ndigũkũnũha. Ngwenda ũthereme na ũthereme na ũtheremere wĩra-inĩ wa Ngai, nĩgetha ũtugi wa Ngai wonekane na laini ĩkĩarwo ya ũtungata. Ũkĩonania kanitha waku, ngonania nawe wĩ thutha wakwa. Wothe Ngai agakorwo agĩka maũndũ mega na akorwo nĩ atũhotanĩire. Ngai arathime wĩra wa moko manyu, Ngai arathime biacara cianyu, Ngai arathime mĩciĩ yanyu, mĩthiĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ. Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na o kũu nokuo o inyuĩ tuge cia Theophilus, na no inyuĩ mũkũhanda igongona kũu, na nĩgetha kiugo gĩkinyanĩre atĩ nĩ tũkũhunjia thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Bye. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendani. Amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, arĩa twanyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Zoom, arĩa twanyitanĩra mĩtambo-inĩ ya YouTube, Facebook, Theophilustv, mũrata wa Ngai, o harĩa watũiguĩra ũrĩ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ twambĩrĩirie gũkorwo twĩna Zoom meeting, na nĩ tũrĩthiaga o kahora kahora, na mawĩra marĩa tũkũruta nĩ marĩa Ngai witũ egũtũhotithia kũruta na marĩa egũtwatha tũrute. Macini ici rekei igocithie Ngai, rekei itĩithie Ngai, rekei ciambararithie Ngai, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũkĩonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũkĩre tene nĩgetha ũkorwo wĩ prepared gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilustv, mahoya-inĩ ma rũcinĩ magĩtongorio nĩ Bishop John Githiri, twĩ hamwe na ndungata ici Ngai amũrĩte na agathura. Oho tũririkane mũthenya wa mweri 7 twĩna mahoya kũrĩa Njatha-inĩ, nĩ mweri 7 wa 7 nĩguo njigua gũkũ gĩtwo Sabasaba, na tũhoere mũthenya ũcio mũno tũregane na ũru wothe wa ndaimono,
na mibango ĩrĩa Saitani abangĩte tumĩbangũre yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Oho ririkanage gũkorwo wĩbangĩte kũingĩra Zoom meeting-inĩ o hwa-ini twarĩkia mahoya ma hwa-ini, Ngai atũhotithia na Ngai atwĩtĩkĩria nĩgetha tũkũrie mĩtambo ĩno tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ. Na oho ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkage practice, tondũ nĩ ũrĩhunjagia, to andũ amwe marĩhunjagia, nĩ ũrĩhunjagia. Na wenda kũmenya kũhunjia kwa Biblia, ũgathiĩ gĩcicio-inĩ gĩaku kĩa wardrobe kana harĩa wĩkĩraga gĩcicio kĩrĩa kĩgima, ũkanjia kũhunjĩria mũndũ ũcio ũrona hau, ũgekĩra practice hau. Hwa-ini ũgoka na ũrĩa watinda ũgĩka practice na ũgathoma, ũgakoragwo wĩ prepared wega, tondũ nĩ ndĩretĩkia we nĩ wĩ ndungata ya Ngai na no nginya warie kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na gwakorwo gũtirĩ, tũgagwathĩrĩrio ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai na anointing ya Ngai, ũtuĩke mũrutani wa kiugo, ũtuĩke mũheani wa ũhoro, ũtuĩke mũhunjia na ũtuĩke mũrutani na ũtuĩke ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bye bye, God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo
kia Jehova nikabosi igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilustv, mũrata wa Ngai.